Because we have never had the kind of crisis in the education sector that we have now. Lakini huyo mmoja wetu lazima pia ajiprove ataweza hiyo kazi kwa njia ya kutatua mashinda yetu yale tuko nao. Rukia wa bendera ya Jubilee gĩturwa-inĩ kĩa President Fred Matiang'i kũria Meru ĩmũnyite mbaru. Nĩ tarĩki 7 mweri wa 6 mwaka wa 2026. Ngũnyita ũgeni mwĩroreri wa Inooro TV thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma thaa ĩmwe marĩa andĩkĩtwo mohoro ma tinda kona ciothe magĩkũmathĩria. Ningĩ gũthomera rĩtwa rĩakwa nĩ Wakaruga Wanyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua aigĩte arĩ na mwĩhoko na itua rĩa igoti rĩgiĩ maumĩrĩra ma cira wake ũrĩa ũgatuithanio Jumatatũ ya tarĩki 8 mweri ũyũ. Oho akoria arũmĩrĩri ake kwaga gũthoga thayũ kumana na maumĩrĩra marĩa makarekererio. Ikua wa Mboci ekinyĩtie mwena wa Karen na akahũndũka na riboti ĩno. Nĩ mwaka 1.5 rĩu kuma mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ahagũrwo na kũhanda cira igoti-inĩ agĩtetia mĩtaratara ya ũrĩa ahagũrirwo. Proceedings in the plenaries are concerned. Thutha wa ihenya rĩrĩ rĩu cira ũyũ ũtanyĩtwo gũtuithanio mũthenya wa rũciũ kũrĩa mũtongoria ũyũ augĩte nĩ eharĩrĩirie kwamũkĩra maumĩrĩra o mothe. Nilitolewa kwa ofisi against the law, against the constitution. Tomorrow kesi imesikizwa, uamuzi ni kesho. Tomorrow. So si mtaniombea? Mtuombe, and we are ready for whatever outcome. Oho augĩte arĩ na wĩtĩkio na igoti rĩa bũrũri iria gũkanaheana itua ikindĩrĩku. I'll be grateful to God, and we shall be very grateful that there is a justice system in Kenya that works. I have confidence that our judiciary is independent, is impartial, and will give justice to Rigathi Gachagua and millions of his supporters across the country. No ona gũkĩrĩ ũguo Gachagua akiuga kũngĩkinya acirithania aya atatũ matigatua itua ũrĩa arehoka. Rigathi augĩte nĩ agathiĩ igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko gwethana na kĩhoto. If the ruling goes the other way, it is still okay. We'll still have an opportunity to go to the Court of Appeal and follow the legal remedies that has been provided by the Constitution. Ihinda-inĩ o rĩu Gachagua akĩũria arũmĩrĩri ake kwaga kwambũrũrũkio nĩ maumĩrĩra ma cira ũyũ, akiuga angĩkorwo matigakenio nĩmo marakara macio makamatwara irebe-inĩ rĩa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. I want to urge my supporters across the country, irrespective of the outcome, to remain calm and peaceful. Rigathi Gachagua is a very peaceful person, and I want to ask our supporters to be peaceful and calm. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa atumia a Guild kanitha-inĩ wa PCA Mũtero Karen kũrĩa ahoeirwo nĩ ũndũ wa cira wake. Rĩrĩ itua rĩa cira wa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua rĩtanyĩtwo gũtuithanio mũthenya wa rũciũ na kuoneka kũrehe mogarũrũku ũteti-inĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ. Rigathĩ wa Gachagua nĩ athiĩte na mbere na kũũria arũmĩrĩri ake maikare mahoreire thengia wa ũrĩa maumĩrĩra magakorwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Karen mũciĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua o Mboci. Thirikari nĩ ĩhotorete na njĩra ciothe kũhũrana na mũrimũ wa Ebola makĩria mĩhaka-inĩ ya bũrũri kũrĩa ataaramu marĩthũrimaga mũndũ o wothe angĩonania dalili ici, gũkũ atongoria a gĩtarũ kĩa Nyanza makĩũria mĩtaratara mĩrũmu ĩgathĩkwo iria-inĩ rĩa Victoria. Boni Wathuku nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩyo. Thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa Ebola gũkũ bũrũri-inĩ, na kũrĩa arigitani arĩa mahũranire na mũrimũ mwaka-inĩ wa 1995 mabũrũri-inĩ ma DRC na Sierra Leone mathiĩte ona mbere na kwamũkĩra mathomo ma kũhĩtana naguo na makĩria. Akĩaria arĩ mwena wa Bura kaunti-inĩ ya Tana River, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale augĩte atĩ andũ 67 arĩa marokĩte na dalili ici nĩ mathimĩtwo, gũkũ andũ 85,000 magathũrimwo mĩhaka-inĩ. All our laboratory are on high alert. Kenyatta National Hospital, the National Police Service Hospital, MTRH in Eldoret, all of them have created enough beds within the isolation units of those hospitals in the event we get a case, God forbid. Duale no athiĩte na mbere na gũtetera ngwatanĩro ya mabũrũri ma Kenya na mabũrũri mangĩ harĩ kũhĩtana na thĩna ũyũ wa mũrimũ wa Ebola. A number, a toll number, *719#, where citizens can call, can text if they feel any medical condition, if you feel headache, vomiting, all these have been done. Gũkũ atongoria kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza makĩũria thirikari kwarĩra mĩtaratara ona makĩria na makĩria iria-inĩ rĩa Victoria na nĩguo mũrimũ ndũkae kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Ukienda visiwa vidogo vidogo, hata iwe Mfangano hata Rusinga, utapata East Africa wote wako hapo. Je, kukitokea mlipuko wa ugonjwa wa Ebola, tuko tayari kupambana nayo? I believe that should be the conversation that we are having, not just about American citizens, but also about Kenyan citizens. We have never had Ebola, but the trade in the lake exposes our people to that. Gũkinyĩria rĩu makĩria ma andũ 470 nĩ manyitĩkanĩte na mũrimũ bũrũri-inĩ wa DRC, gũkũ ikuũ 20 igĩtangathwo rungu rwa mathaa 24. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Boni wa Thuku. Kũngĩ nakuo atongoria matiganĩte ciama-inĩ cierĩ ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro oro hamwe na ya kĩama kĩa UDA nĩ mathiĩte na mbere na kũnyitithia thing'a kambĩini cia kũhũranĩra cia kũhũrĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Olkarau mũndũ ũrĩa marenda akorwo akĩingĩra. Makĩaria magongona-inĩ matiganĩte mwena wa Olkarau, mendekithia marendekithia mũndũ ũrĩa maranyita mbaru na mũrũgamo wa kũrehe ũtongoria ũrĩa ũrũngĩrĩire kũrĩ aikari a Karau. Simon Ngure nĩwe wĩna riboti ĩyo. Na nikikumbuka kiongozi mmoja akanena mahali wa mũng'ethanĩro na kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA mathiĩte na mbere kũhungũra matũũra-inĩ matiganĩte mwena wa Olkalou kuha mũingĩ gũgaikĩria kura arĩa maranyita mbaru. Mwena wa Karũgũtũ mũmbunge wa tene wa Starehe Maina Kamanda akĩhũrĩra ndebe Sami Kamau wa kĩama kĩa DCP kũrĩa orĩtie atongoria a makanitha kwaga kũhĩngĩca mũingĩ na oho akenda mũingĩ gwĩthema kũhenererio na mbeca na tabarĩra cia thirikari. Mwena wa Kaimbaga mũnini wa mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa Jubilee Zack Kĩnuthia anyitanĩire na atongoria arĩa manyitaga mbaru kĩama gĩkĩ kũhũrĩra ndebe Wilson Kĩgwa kĩĩranĩro kĩao arĩ kũrehe ũtongoria ngũrani kũrĩ aikari a Olkalou. Gĩtĩ gĩkĩ kĩrarĩ kĩa Jubilee na Jubilee na candidate mwega ona gũkĩra ũcio ũrarĩ ho, matũthurĩre candidate ũrĩa wĩna ũhoti wa gũcenjia maica, wa kũ address maũndũ, athondeke mĩbango nĩguo barabara ciũke ndakorwo ciĩ njũru mũno, thitima cirehwo gũkũ andũ a Olkalou. America is a superpower. Inaenda kule Congo, watu wameshikwa na Ebola wanaleta hapa Laikipia. Inaleta Burundi, watu wako na Ebola inaleta hapa Nanyuki. Alafu mnataka tunyamaze? Tunyamaze? You are risking the life of Kenyans. Kwa nini tuletee maradhi? Kwa nini watu wetu wakuja wafe tu? Uganda wamekataa. Museveni has sealed off the border. Tafadhali, tafadhali hakikisheni hii nchi tukipatia vijana, hii mambo itabadilika. Kanitha-inĩ wa Trinity Methodist mwena wa Olkalou taũni, mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Gĩtaũ nake orĩtie mũingĩ gũkanyita mbaru ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa UDA Mũcina Nyaga, akiuga nĩwe ũrĩ na mweke mwega wa kũrutithania wĩra na thirikari. Ũguo niĩ ta mami wanyu mwega ndĩrenda kuoya ihinda rĩrĩ rĩa kũhoya kura cia Samuel Mũcina Nyaga ũrĩa wĩ kĩama-inĩ kĩa thirikari na nĩkĩo twĩtaga UDA tondũ onaniĩ nĩkuo ndĩ na atongoria aya othe mũraigua ona makĩaria ona makĩrumana gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ wauma kĩama gĩa UDA, othe me kĩama-inĩ kĩa UDA. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Dr. Fred Matiang'i nĩ ũrĩtie thirikari gwathĩrĩra gĩcunjĩ kĩa kĩgĩna kĩa mathomo kũrĩ arutani anene nĩguo mahote gũtereba gũkũra na njĩra ĩgwete. Akĩaria arĩ mwena wa Kinoru kanitha-inĩ wa Methodist kaunti-inĩ ya Meru, Matiang'i aigĩte rũhonge rwa gĩthomo rũgũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa thirikari kwaga gũthikĩrĩria anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ. Mwandĩki witũ wa mohoro Mercy Wadi wa Mũrĩithi nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Akĩruta mabĩtie thirikari ya William Ruto, munini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ugĩte nĩ acakaĩte kuona thukuru iraga gũterwo na njĩra ĩgwete nĩ ũndũ wa kwaga kĩgĩna, gũkũ akĩũria thirikari kwĩhokera arutani anene thukuru-inĩ kĩgĩna rũhonge-inĩ rwa kĩthomo. Stop wastage, put money in the schools so that school principals have money so that they can run the schools. They can't run the schools on saliva. They need money. The capitation money should go to schools. That is a straightforward matter. Ona gũkĩrĩ ũguo, Matiang'i nĩorĩtie thirikari kũthikĩrĩria anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa kĩthomo arĩa mobĩgĩrĩire bonge-inĩ itiganĩte. Appoint a principal secretary in charge of curriculum reform and transition, because that is a special thing we are now implementing CBC. And number three, listen to the sector, listen to the principals, listen to parents. Most importantly, I say this from church, listen to church leaders. Ihinda-inĩ o rĩu, mũtongoria wa kĩama gĩa PNU Peter Munya augĩte nĩ ekũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia itanya rĩa waki wa thingira nini ya iregi o ũndũ ũmwe na kĩbaro kĩa ndege mũtitũ-inĩ wa Meru, akiuga kũrĩ na kũndũ kũingĩ tabarĩra icio ingĩakwo ithenya rĩa kũthũkangia kĩgumo kĩa maĩ marĩa mebokagwo nĩ aikari a Meru. Kathita River doesn't have enough water as we speak. The prices of water has gone up, the water is not available. So if you want to do some projects, grand projects that you want to do, tafadhali, uliza ardhi iko mingi ya kutosha. Meru has enough land. Ukiteremka kule pande ya Berekene in Odimenti, if you want to put the project in Odimenti, there is 600 acres public land which you can utilize to build whatever you want. Kũringana na atongoria aya, kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre nĩ ũndũ ũtagĩrĩirwo kunĩrwo ritho, makĩũria mogarũrũku matabanio na ihenya thirikari-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Ona thengia ya gũkorwo magĩtabania mahĩtia makinyanĩirie ihera rĩngĩtũngio mũndũ ũkinyĩte mĩaka 18. Watho wa Kenya wa ciana wa mwaka wa 2001 nĩ ũkoragwo ũgitĩrĩte ciana gũtũngio mahera mahiũ ma kĩwatho kuona mabatiĩ kuohwo mĩaka ĩtakĩrĩte 3 amu thitango ciao ciũmbĩtwo mũthingi-inĩ wa kũrũnga mĩtugo. Wakili Alexander Mũcangi nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ akiuga igoti rigaga mabata ma ciana mbere ya watho wa bũrũri kuona matingĩtĩkĩra kuona mangĩtĩkĩra kana manyitikane na mahĩtia mabatiĩ gũtũngio muhera wa gũtungata mũingĩ na kũheo mataro nĩguo marũnge mĩtugo. Watho wa mwaka wa 2001 wa kũgitĩra ciana nĩguo ũhũthĩkaga gũkinyanĩria kĩoho kĩa arutwo arĩa manyitĩkana na mahĩtia. Between mĩaka 12 na 14 years, between 12 na 14 years, vau nĩvo watho ugaga mũndũ ũcio abatiĩ gũpresumwo kana abatiĩ gwĩcirĩrua ndaĩ na kana ti mũndũ angĩka mahĩtia mau kĩo. Kũringana na wakiri Alexander Mũcangi, ona thengia wa mũrutwo kũnyitĩkana na mahĩtia ma ũragani abatiĩ gũkundĩkwo kĩoho gĩtakĩrĩtie mĩaka 3 thĩinĩ wa ceceni ya kũrũnga mĩtugo no ti njera ya andũ agima. Mwana ndabatiĩ gũpanishwa through custodial sentence. Custodial sentence nĩ ĩrĩa mwana ova kana ĩrĩa mũndũ wĩgucaga nĩ wovwo njera, unless nĩ kĩo kĩndũ kĩrĩa gĩtigarĩte gĩ kĩa mũico, nĩyo gĩtaga the last resort. Ĩndĩ ona kũhana oro ũguo, wakiri Mũcangi akiuga cira wa mũrutwo ũngĩkũrũria na akorwo akinyĩtie mĩaka 18 hĩndĩ ya gũtuĩrwo no atuĩrwo ta mũndũ mũgima. Wakora cira ĩrathira rĩrĩa mwana agire mũndũ mũgima. So in that case, varia witha tuge mwana ekire mahĩtia na mĩaka 14 no ti cira wa wathiĩ kavora kavora akinya mĩaka 19 nĩrĩo judgment irekwa vindi iyo agatuirwo ta mundu mugima na no aovwe ta mundu mugima. Na niguo kũgirĩrĩria arutwo kũregenyũka kĩmĩtugo, thirikari ĩgĩthingatwo kũgathĩka mĩbango ya gũtaraga arutwo mahinda kwa mahinda. Ũrĩa anyiti itemi marauga nĩ ũgũteithia kũrũnga mĩtugo ya arutwo arĩa maroneka kũra njĩra. Can we make counseling and maũndũ ma gũtaraga ciana citũ cukuru a mandatory affair in school? Whether nĩ gũkorwo tũrĩkoragwo na kiumia gĩa gũ sensitize maũndũ ma discipline na way of channeling Channeling frustration cia ciana citũ harĩ school administration. Thirikari na arũgamĩrĩri a mathukuru makĩũrio kũhũthĩra ũgaacĩru na njĩra njagĩrĩru nĩguo kũhotomia ciĩko ta ici, na mĩbango ya gũcina mathukuru ndĩhanĩkaga mũthenya ũmwe. Technically says there is a wedge, kana hena aciari arutani nĩ maraihĩrĩirie ciana, tondũ ko nĩ makuhĩrĩirie ciana nĩ kũngĩarĩ na kamũcene kana kaũndũ ta kau kaiguĩke nĩ karabangwo. Wendia wa ndawa cia kũrebia mathukuru-inĩ ũkĩgwetwo kũnyita itemi harĩ kuongerereka kwa ũhotomu wa mĩtugo, arutani makĩũrio kũigĩrĩrĩka makĩria. Tondũ drugs barons mangĩninwo rĩ, gũtirĩ ndawa ĩngĩonekana ya gũkinya cukuru. Tucoke twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩgetha ndawa icio cingĩre thĩinĩ wa cukuru rĩ, nĩgetha bangi ĩyo ĩingĩre thĩinĩ wa cukuru rĩ, ciana icio airĩtu acio rĩ, nũ ũrarehe bangi ĩyo thĩinĩ wa cukuru? Ũrĩa tũrakorwo ta nation tũrĩ na defiance ya everything, everything, gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩgĩkĩka wega, ona kĩrĩa kĩrekĩka gĩtũgune tũrauga to kĩega. Koguo ndĩmere ĩno reke itwĩtue ĩrĩ a national agenda ya gũkũria cukuru citũ cia ndini. Aciari nao magĩkuithio mũrigo wa gũkorwo nĩ matirikĩte ũreri wa ciana ciao gũkũ magĩkĩrĩra mawĩra mao na gũtirika ũreri. Andũ tũrĩ ta aciari tũbacĩtie, ũkona we are so busy gũthiĩ gwetha mbeca na no iria ciana cirĩhũthĩra. Niĩ ndoima rũcinĩ ndĩ ta mũtumia, ndĩcoka nyũmba rĩngĩ thaa 3 nĩgetha at least I'm looking for money. Nĩ tondũ o mahinga nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo mentorship, na nĩ mathiaga na mbere na kũgeria kũrũnga ciana o kuma church school nginya brigade nginya youth-inĩ. Kanitha nĩ ĩgeretie na kanitha nĩ ĩgeretie gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Zura Rama Higa, ũmwe wa arutwo 16 arĩa makuire mũtino-inĩ wa mwaki cukuru-inĩ wa airĩtu wa utumishi mwena wa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru, nĩathikĩtwo kwao mũciĩ gĩcagi Mkwakwani kaunti-inĩ ya Kwale. Ĩno nĩ bamĩrĩ ya mbere kũheo mwĩrĩ wa mwana wao nĩguo athikwo na mĩtaratara ya ndini ya gĩithĩramu. Ona thengia bamĩrĩ yake kũhũmũka, nĩ marathing'ĩrĩria kĩhoto kĩonekane kũrĩ arĩa othe mahutirio nĩ mũtino ũcio na njĩra ya kuoerwo makinya marũrũ ma watho kũrĩ arĩa makuruhanirio na ngero ĩno. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi aratarĩria, bamĩrĩ ĩno ĩraiga ndĩrĩ ũteithio yonete kuma gwĩ thirikari nene ta ũrĩa yeranĩire. Itu rĩa kĩeha na maithori nĩ rĩgũmĩire gĩcagi kĩa Mkwakwani Ukunda kaunti-inĩ ya Kwale hĩndĩ ya mathiko ma Zuhura Rama Higa, mũrutwo wa form 3 ũrĩa wakuire mũtino-inĩ wa mwaki cukuru-inĩ wa airĩtu wa utumishi. Na thutha wa gweterera thikũ 10, bamĩrĩ ĩno nĩyo ya mbere kũrĩ bamĩrĩ 16 iria ciana ciao ciakuire kũheo mwĩrĩ wa mwana wao nĩguo maũthike kũrũmĩrĩra ndini ya Gĩithĩramu. Mzazi hajatarajia kwamba mtoto wake anaenda shuleni kufariki. Anatarajia anaenda shuleni kuchukua mafanikio alete nyumbani. Na kama anaenda kufariki shuleni na serikali inajua ni nini kinachoendelea, basi ni kitu ambacho tunaona serikali ni kama haina viongozi. Famĩlĩ ĩno ĩrauga gũkinyagia rĩu ndĩrĩ ũteithio o wothe yonete kuma gwĩ thirikari nene ta ũrĩa ĩranĩire mũigana wa ciringi 200,000 kũrĩ o famĩlĩ, makiuga nĩ makoretwo na ihinda iritũ magĩcakaya hamwe na arata, makĩendekithia famĩlĩ ingĩ onacio ciheo mĩĩrĩ ya ciana ciao nĩguo matirihe ũritũ ũrĩa menaguo. Kwa kweli 200,000 si kitu, na hata wapeane milioni ngapi si kitu. Muhimu ni mtoto ambaye amepotea. Kwa hiyo kama wao wana haja ya kusaidia wazazi waliopatikana na mkasa huu, wasaidie, lakini wasiseme wanatoa compensation. Hiyo haitoshi kwa compensation ya mtoto aliyepotea kama huyu wetu Zuhura. Kĩeha gĩa kũũrĩrwo nĩ mwana wao ũrĩa marauga arĩ mũũgĩ kĩrathi-inĩ no kĩreyumĩria, makĩenda makinya mothe ma kĩwatho kuoywo igũrũ rĩa arĩa matirihire iroto cia aruna ao. Nafikiri kupata haki ni kwamba wale waliofanya tukio hili wanajulikana, na wakisema wanafanya uchunguzi ni kama kupoteza wakati, kwa sababu uchunguzi umeonekana, CCTV zimeonyesha watoto vile walivyofanya, kila mtu ameona. Kwa hiyo ni uamuzi utolewe, kama ni kufungwa wafungwe. Tuhakikishe hawa watoto tunawaongelesha, kwa sababu kile kitendo kulingana na zile CCTV tuliona watoto. Sasa hatujui kama pia kuna mkono wa mtu mwingine, lakini ilionekana ni wale wanafunzi wenyewe. Wakitia moto. Ũthuthuria wa gĩko kĩu no ũrathiĩ na mbere. Ũmũthĩ maabitha a ũgacerwo magĩkinya cukuru-inĩ ũcio kwandĩkithia riboti makĩria. Bamĩrĩ ya Zuhura ĩrĩkĩtie kũhurũkia mũirĩtu wao. Bamĩrĩ ingĩ 15 cigweterera nginya mitha ya hamwe gwĩkĩka nĩguo manengerwo mĩĩrĩ ya ciana ciao magathike. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Nĩ ngatho na riboti ĩyo ya Ng'ang'a nĩyo tũkwamba gwĩkiria nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria twĩna riboti ya mwanya ya ũguni wa ciĩmbu mĩgũnda-inĩ. Tuma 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 direct from Bagna Pesa link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below a million. Tuma direct from Bagna Pesa link. Every time I got into trouble as a child, I'd get yelled at. Wajiko, Kuja. I wasn't much of a player, but in high school they called me Zidane. At the age of 9, I beat my big brother at chess. And that's how Kamoni became Kamonski. In Form 1, I got the name Small Time, but that did not stop me. My teachers, they saw a leader in me. And nicknamed me Jara after Jaramogi. After becoming a proud dad of 3 girls, people started calling me Baba Girls. Kuna time nilikuwa na uyoyo mob. Manze mpaka nikaitwa mayoyo. To people backstage, I'm just mzae. Wanafikiri sijui. Back home, I'm still Mathenge everywhere I go. In my neighborhood, I'm just Shikona, the girl next door. Before every show, I tell myself, Mwalimu, you've got this. But you might know me better as Nameless. But to the world, I'm Shiks Kapienga. I'm your host, Churchill. For 60 years, we've helped Kenyans create great as Housing Finance, HFC, and HF Group. And now, Great has a new name, HFCB, Banking, Insurance, Property. Ũkathika Institute of Business Studies ũmũthĩ nĩ ũretha kothi ĩngĩgũteithia mĩeke-inĩ ya mawĩra. Tips College tũrakũhe kanya ũtakerira ga gũthomera kothi ĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi ingĩ nyingĩ irendeka thoko-inĩ. To gũthiĩ kĩrathi tu, ĩndĩ kwĩna practicals, trips cia mathomo, mentorship na mĩeke attachment. Tips College, the highway to future success. Mwiroreri guku ni kwa Fahari Homes na twina tata wa nducura kaĩ wĩ gũkũ Wakabrinyo ndĩ gũkũ ma no reke nyambe nyendie mũgũnda ũyũ nĩ sawa Wakabrinyo. Kairĩtu gathaka ndũtige gũtinda haha ũkĩnogithia tũtithiĩ ũnyonie mburoti icio itigarĩte na niona nyo njigĩrĩre ciothe na niĩ nĩ ũĩ kũigĩrĩra gũkũ Fahari nĩ njigagĩrĩra. Ĩni gũtirĩ mũndũ ũtarenda gwaka gũkũ Juja Farm. Ta rora ũyũ na ũyũ nĩ maneiba na angĩ no maroka na rĩu we nĩwe ũcereirwo. Gũkũ nĩ Juja Farm o ndagĩka 15 tu kuma harĩa Juja stage. Mathukuru, maĩ, thitima na mathibitarĩ cie gũkũ na thogora nĩ kuma 499. Nayo site visit woka ũkoria ciũria ũgacokerio kĩonaga. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Mũrango no nĩ ũĩ rĩu harĩa thĩ wa mũrango nĩ harĩ na kamwanya kanini. Mzae ni normal. Ugali na slap. Dola ni vibe. Kitu shwari. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Mwĩroreri wa Inooro TV, hihi we nĩ wĩtigĩrĩte kuona kĩmbu? Na angĩkorwo nĩ ũciĩtigĩrĩte rĩ, ũciĩtigĩrĩte nĩkĩ? Ũmũthĩ twĩna tabarĩra ya mwanya harĩa tũrathomithia mawega ma ciĩmbu mĩgũnda-inĩ itũ, arĩa nĩ hamwe na kũhũrana na tũtambi na nĩguo gũcangĩra magetha mĩgũnda-inĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kũrĩa mwena wa Molo, Joel Kimani wa Njũgũna, nĩ aranĩirie na mũtaaramu wa mĩtĩ ũrĩa ũtarĩirie mawega ma ciĩmbu mĩgũnda-inĩ, kuona itikoragwo na ũgwati o wothe kũrĩ andũ, ona thengia ya mawĩtĩkio ngũrani marĩa mũingĩ ũkoragwo wĩnamo megiĩ ciĩmbu. Ĩ hihi we rĩrĩa wona kĩmbu wĩkaga atĩa? Niĩ kĩrĩa ndĩtigĩrĩte gũkũ thĩ nĩ kĩmbu, tondũ ingĩkĩona harĩa ngũikarĩte thĩ njũkĩraga nganjia kũribariba nguo iria nyuma nacio, gũtigakorwo he kĩngĩ gĩkũndambĩte. Ndĩ thithi mũno wa kĩmbu. Ndĩtigĩrĩte kĩmbu no ti mũno, no kĩmbu ndĩgĩtigĩte nĩ thura yakĩo, tondũ thura ĩyo ĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩ njũru mũno ndamĩona, nĩkĩo gĩtũmaga ndĩgĩtigĩre. O mũndũ akĩheana itũmi ciake cia kũmena kana gwĩtigĩra kĩmbu. Ndiũĩ kana nĩ walking style ũguo gĩthiaga na gũcenjacenjia marangi na ũguo gĩtambaga, niĩ gĩtinjakaga ona hanini. Kũrĩ aingĩ rĩrĩa mona ciĩmbu macionaga cirĩ cia ũgwati, ĩndĩ kũrĩ angĩ maciona mĩgũnda-inĩ yao macionaga cirĩ cia ũguni, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthoma mawega ma ciĩmbu mũgũnda-inĩ waku. Nĩ itũmi ici itũmĩte twenjere makĩria ciĩgiĩ kĩmbu, tũkĩenda kũmenya itũmi rĩakĩo mĩgũnda-inĩ. Ici tũgĩthererio nĩ mũtaaramu wa mĩtĩ Patrick Njoroge wa Kariũki, ũrĩa ũĩ moguni ma ciĩmbu mĩgũnda-inĩ. Ndĩ mũkenu nĩ kwarĩrĩria ũhoro wa kĩũmbe gĩkoretwo gĩkĩonekana ta gĩtarĩ gĩa bata, no nĩ kĩũmbe gĩkoretwo gĩgĩteithia arĩmi na njĩra nene. Gwata hakinya nĩ harĩ tũtambi tũrĩa arĩmi maremagwo nĩ gũtũnina makĩhũthĩra ndawa imwe ciacio, tondũ tũmwe nĩ tũkũmbũka, tũngĩ nĩ tũrarũga, kwa hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũhũra ndawa gakakĩũra. Njoroge akiuga aingĩ nĩ marĩ mawĩtĩkio maingĩ megiĩ ciĩmbu, harĩa mateanĩirie akiuga nĩ mahĩtũke nĩ mahinda. Na nĩ nyonete mũndũ wothe angĩnyona ndĩna kĩmbu eciragia nĩ ũkũigua akiuga wĩ mũrogi, anga kĩ ciathiĩ ciaikũrũkia, no ndarĩ akũnyita ũrogete mũndũ. No reke ndĩkĩmwĩre kĩmbu gĩtikoragwo gĩkĩhusicano, nĩ kĩhusicagwo na maũndũ macio nĩ tondũ tu nĩ gĩcenjagia rangi. No ũcio nĩguo muonere ũrĩa namba nene itũ ya Kenya na ingiuga Africans, tondũ ithuĩ nĩithuĩ twĩ meciria macio. No ũngĩrora mabũrũri marĩa mangĩ ta mathũngũ macionaga nginya ciĩ pet, nĩ egũkĩrĩithia gwake ta ũrĩa ũngĩrĩithia kagui, ũrĩa ũngĩrĩithia ngũkũ. Nĩ gũkorwo kĩmbu kĩu hĩndĩ ĩrĩa kĩracenjia thura harĩ ye ti ũgwati kĩrarehe. Koguo hĩndĩ ĩrĩa kĩahoceetwo na maũndũ ma ũchawi, maũndũ matarĩ ma ũngai, nĩkĩo gĩtũmaga kĩmenwo. Ũndũ ũcio ũngĩ ithuĩ twĩ mũno, tondũ twĩtigagĩra kĩrĩa tũgĩtigagĩra nĩ kwaga gũkĩmenya mũmbĩre wakĩo, no ti tondũ nĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩtigĩrwo. Tondũ angĩkorwo nĩ mũgũkĩona harĩa ndĩrakĩnyita ndĩkĩnyitaga na gĩtinjĩkaga ũndũ, ona njiguaga angĩ makiuga atĩ kĩigĩrĩrwo mũtwe nĩ kĩnyitaga njuĩrĩ, ũcio ti ũhoro wa ma. Nĩ ndĩkĩigagĩra na gĩtirĩ gĩa kwamĩra mũtwe ũyũ wakwa. Na kũrĩ arĩa maugaga ciĩmbu nĩ cirũmanaga na nĩ cirĩ thumu, Njoroge augĩte citirũmanaga, akĩũria arĩa macionaga cirĩ ũgwati gũcenjia mwĩcirĩrie wao na gwĩthema gũciũragaga rĩrĩa maciona mĩgũnda-inĩ yao. Kĩo ũmenye hĩndĩ ĩrĩa wakĩoya nĩ gĩcenjagia, tondũ nĩ kĩũmbĩtwo kĩna icio toxins thĩinĩ wa mwĩrĩ iria kĩngĩcihũthĩra gũtuĩka thumu nĩgetha gĩtigĩrwo nĩ mũndũ wothe agĩkĩrĩa. No we ũgĩkĩnyita gĩtirĩ thumu, gĩtingĩkũrũma gĩgwĩkĩre thumu, koguo ndũbatiĩ gũgĩtigĩra na njĩra o yothe. Koguo niĩ kĩmbu ingĩona kĩũragĩtwo nĩ njiguaga ndĩna ruo rũingĩ mũno ngoro, na ingĩenda kwĩra arĩa macionaga makĩonaga magakĩũraga, kĩmbu hĩndĩ yothe onawe wakĩona menya gĩkoragwo gĩkĩmainda its own business, ĩ kana gĩkoragwo gĩgĩciria maũndũ makĩo. We nĩwe ũreciria ũhoro wakĩo na nĩkĩo we wakĩona wetigĩra. Koguo we wakĩona reke ũguo kĩreciria ũhoro wa maũndũ makĩo gũthiĩ gwetha tũtambi gĩtũrĩe rĩ, tiga gũkĩũraga, tondũ hĩndĩ ĩrĩa we wakĩũraga wetĩkĩria nginya nawe tũtambi tũrĩa tũru thĩinĩ wa mũgũnda waku kwenderea gũkorwo tũgĩciarana ta tũ white fly, tũ fruit fly na tũtambi tũrĩa tũngĩ o tuothe twĩ mũgũnda. Na we rĩrĩa warĩkia gũkĩũraga rĩ, no tũrĩcemania nawe kũrĩa taũni ũkĩgũra ndawa cia tũtambi. Ciĩmbu cirĩ na moguni maingĩ mĩgũnda-inĩ itũ, hamwe namo arĩ kũrũa na tũtambi tũrĩa tũrĩaga mĩmera. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩbunja, Moro, kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na tũgĩcokereria andũ ethĩ gũtũmĩra nenda kũhotithĩria arĩa matehotete Murang'a. Tuma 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 direct from Bagna Pesa link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below a million. Tuma direct from Bagna Pesa link. Kaingĩ nĩ rĩrĩa ngurubu cia kĩũteti cia nenda-inĩ ihũthĩkaga ta kĩharo kĩa ũteti kĩa arũmĩrĩri a ateti ngũrani kũhuhania na rĩmwe gwĩkanĩria mĩario ya irumi. Ĩndĩ ngurubu ĩmwe ya nenda kũrĩ mwena wa wodi ya Kahumbu Kĩgumo Murang'a thengia ya kwaria cia ũteti nenda-inĩ nĩ macokanĩrĩirie hamwe na kũhothithia kunyitanira na aria matehotete. Tũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro Joseph Wachira aratarĩria. Mĩaka mĩnini mĩthiru nĩrĩ andũ ethĩ kahĩri kuma wodi-inĩ ya Kahumbu ĩrĩa ĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo Murang'a manjĩrĩirie ngurubu nini nenda-inĩ cia WhatsApp na Facebook o ũguo ta itherũ na makĩmĩhe rĩtwa Kahumbu Must Shine. Na hĩndĩ ĩyo rĩciria rĩa mbere rĩarĩ rĩa kũheaga amemba baratha ya kwarĩrĩria ũteti wa gũkũ Kahumbu Murang'a na nginyagia ũteti wa bũrũri. Koguo rĩ tugaga kĩrĩa twĩ nakĩo tukagayana na no thutha ũyũ thutha wa amemba acio kũingĩha mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ Edwin Njũgũna akoretwo akĩmacokanĩrĩria makehotha na gũcerera bamĩrĩ iria itehotete gũkũ Kahumbu. Twahota gũcerera mĩciĩ ĩtandatũ na twambĩrĩrie kũndũ gwĩtagwo Matũra-inĩ, twacoka twacoka kũndũ gwĩtagwo Gĩthima, twathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kagũndũ-inĩ na twathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩanjũgũ. Na rĩu haha twararĩkĩria handũ hetagwo Mbogo-inĩ nĩ gwakĩra twakĩire tũgakĩra ũmwe wĩna family wĩtagwo Kang'ethe wĩna ciana cina mawathe. Kumwe macerete na ũteithio arĩ mwena wa Gĩthima gwa cũcũ Jane Wanjikũ ũrĩa gacũcũ gake ga kamwana ka mĩaka 12 gaciarirwo na thĩna wa gũthiĩ na kwaria. Hakuhĩ ciringi 30 o mweri tondũ nĩ arahũthĩra pampa, nĩ arahũthĩra irio njega irabatarĩkana, nĩ arahũthĩra thabarĩ ĩyo ya gũthiĩ therapy na gũcoka. Mwena wa Kaharĩro nakuo magĩcerera Eunice Wanjikũ ũrĩa mũthuriwe Peter Mwangi erĩga kũragwo nĩ ituĩka na nyũmba yao ĩkĩmomoka kũrĩa rĩu Eunice atigĩtwo akĩrera ciana ciao e wika. Thaa ici tũtirĩ gĩa kũrĩa gĩa kũnyua no kũrarĩ o thĩna no kũhoka Ngai. Koguo ithuĩ tũkĩhoya ciana ciakwa cithome na nyone handũ ngĩkomagia ciana ciakwa tondũ na haha nĩ kwĩnyagia gũkoma tondũ nĩ kũraura. Na nĩ ũrũmwe ũrĩa rĩu ona ũgucĩrĩirie ikundi cia kũheana ũteithio ta Ahadi Kenya. Atongoria gũkũ ta Senator Veronica Maina ũrĩa ũhikĩte gũkũ Kahumbu rĩu othe makĩnyitanĩra na gwakĩra bamĩrĩ ĩngĩ ya John Kang'ethe. Tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Edwin wa Kaharĩro hamwe na Kahumbu Must Shine arĩa maratongoretie mradi ũyũ. Niĩ njũkire kũmanyita moko na nĩ twaheana itangi gũkũ nĩgetha ona wĩra ũcio warutwo ũgĩtuĩka wa kũgacĩra. Edwin wakire mundu uyu kiaga kia nguku ni ni ngukuhe nguku 100 njoke ni ngukuhe 100,000. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩu kĩa Ahadi Kenya Stanley Kamau ohoete kanya kau kwanĩrĩra kũrika ũteti-inĩ thutha wa mĩaka mĩingĩ ya kũruta ndutu na gũteithia arĩa matehotete. Ndĩrathurwo mũnanda thurwo mũna mwanjĩra thiĩ na mbere na kũruta maũndũ mangĩ na mbere. Mwĩhoko wao nĩ atĩ kĩroto gĩa kũgacĩrithia itũũra rĩao nĩ gĩgũkinyanĩra na nenda nĩ ikũhũthĩka ona makĩria kũnyitithania andũ a wendi mwega na ona arĩa marĩ kũraya na mĩciĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahumbu Kĩgumo mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na tũgĩcokereria waki wa kĩharo kĩa Mũthubarĩ kĩa Mombasa gũcokereria. Tuma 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 direct from Bagna Pesa link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below a million. Tuma direct from Bagna Pesa link. Na tũrabatara Royco cubes igĩrĩ tondũ Royco cubes ciĩna iron. Koguo igakũhe mayũ ma gwĩcukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Harĩ makĩria ma mĩaka 8 mũkoretwo mũgĩtuona ithuĩ Maridadi Investment Cooperative tũkĩhenduka mweke ga kũigithia. Arĩa makinyũkĩtie ikinya rĩrĩ na magatũcerera na makaigithia na ithuĩ nĩ makenereire maciaro ma 15 to 18% o mwaka ihinda-inĩ rĩu rĩothe, na kũhetũkĩra kũigithia gwaku andũ aingĩ nĩ macenjeirio mĩtũrĩre yao. Ĩno to investment tu, ĩno nĩ thabarĩ ya gũkũngũĩrwo. Angĩkorwo wĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana diaspora, kana nĩ ũritaĩte na nĩ ũrenda mbeca ciaku ikũrutĩre wĩra, wĩna kanya ga kũingĩra kũrĩ mũbango ũyũ mũhotani wa investment. Maridadi Investment Cooperative, to kũigithia ũigithagia nĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Tũcerere Ridgeways Kiambu Road opposite Total petrol station ũmũthĩ, kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Juja, juja. Wewe ndoa hii kitu inanichafua. Ndigatinga wega kana ume. Gaka ndingĩtiga nĩ tũthiĩ ngamuonie wĩra wako. Kũndũ nĩ gũkũ gwa kahinda ka mĩaka 8 rĩu ngoretwo ngĩtinangia ngatinangia mathogora ma buroti gũkũ Top Care, na nĩkĩo aikari aingĩ a gũkũ Juja na Joska magũrĩte buroti na Top Care. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000, nakuo gũkũ Joska Kangundo Road tũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000 only. Tũcerera Ruiru Town kana Ruai Ruai Plaza, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rwa nĩ kwanĩrĩra ndakwanĩrĩire rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku. Ũkũhihinya star 812 star 789 hash. Ririkana Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nĩ ngatho tukĩingĩra thĩinĩ wa iharo citũ nĩ atĩ thutha wa kũrũgama kwa ihinda rĩa mĩaka 13 waki wa kĩharo kĩa Mũthubarĩ wa Mombatha nĩ ũcokereirie. Mũbango ũyũ ũgĩtũgĩrio nĩ anyiti itemi a mũbira wa magũrũ kaunti-inĩ ya Mombasa. Anyiti itemi aya matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa FKF kaunti-inĩ ĩyo Alamin Ahmed. Nĩ atũgĩrĩtie thirikari nĩ ũndũ wa gũtacũkia ikinya rĩa kũrĩkia waki wa kĩharo gĩkĩ, makĩongerera atĩ wona kĩharo gĩkĩ kĩarĩka nĩ gĩkũhũra njeki mũthako ũyũ kaunti-inĩ ĩyo na njĩra ya athaki kũgĩa na handũ ha gũkũrĩria taranda ciao cia mũthako ũyũ. Manpower iongezwe hapa, ikiwezekana vijana wale ambao wanasemekana wanakula madawa walete hapa waje wafanye vibarua ili kazi iweze kwenda kwa haraka. Otherwise tuko happy kabisa kwa ile kazi ambayo inaendelea. Itakuwa ni ubora zaidi tukiwa na FIFA standard pitch hapa in Mombasa, kwa sababu zile timu ambazo zitakazokuja hapa Kenya, infrastructure it's wonderful. Tuna mahoteli ya kisasa, tuna mabarabara ya kisasa. Kitu ambayo missing in Mombasa ni FIFA standard pitch. I think president wetu, kama ahadi yako ulivyosema kuwa by December kama ground yetu itakuwa tayari, that will be wonderful. Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Inooro TV. Hau niho tũgũkinyia gaturumo mohoro ma thaa ĩmwe. Makĩrĩrĩmbĩ mangĩ nĩ ciahanda wega thaa 3. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakerera wa Nyoto, mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ mũndũ gwĩtwo Liz Wangari. Hawa camanio na ciahanda wega thaa 3. Listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Haiya, leo twena mũgũnda mwerũ Green Nut Gardens Phase 5 Matu. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia 200,000 cash na 250,000 installment. Deposit nĩ 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania na mburoti citũ ciothe ikoragwo na ready title deed. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Ĩ Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title? O ploti. Na title. O ploti. Na title. O ploti. Na title. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Nĩkĩ wetereire? Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Mũcemanio ũyũ nĩ ũthire mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩgĩcenjia. Mũtũmĩraga irio itaratũteithia nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumbĩ citarakĩona nakĩ. Ngũrũ ciakwa no kũenja iraija na nĩguo ndĩciheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Tuma direct from Bagna Pesa link. Below 1K free. Kibandas kichai na chapo so moja free. Dawa kwa pharmacy so tatu free. Kinyazi French feed punch free. Ukivuka tao salo za askari 30K 20 bob. School fees 50K 20 bob. Hardware 200K 20 bob. Gari kwa ya 700K bado 20 bob. Tuma direct bila story more. Free up to 1K 20 bob. Below a million. Tuma direct from Bagna Pesa link. Jehova ne mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage, anjarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akandongoria. Kwĩgĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860 *414#. You're coming with me for the night on the town. The night is young and so are we. Our beauty like kuma kiganjo kia Nyeri nginya kiganjo gia Thika, ka mucege ga Kandara nginya ka mucege ga Githunguri, na haria hothe uramukira umemerekia wa Inooro TV. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ maũndũ maingĩ mahanĩkĩte kiumia gĩkĩ tũratiriha, makĩria megiĩ ũteti wa ceceni ya quarantine ya Ebola ĩrĩa kũrerĩkana ĩrĩgĩrĩire gwakwo mwena wa Laikipia. Twĩna gĩtĩo gũkorwo na mũmemba wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ gũteithĩrĩria gwĩthirania maũndũ macio. No igũrũ rĩa mothe, kiumia gĩkĩ twerekeire nĩ kĩa mwanya tondũ mũthenya wa rũciũ nĩguo igoti rĩgatuithania cira wa kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua. Maũndũ macio mothe, ona gũtuĩka tũtigũthiĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa meragwo merit ya cira, tũgũthũrima moimĩrĩra ma cira ũcio magĩkorwo mahana atĩa igũrũ rĩa ũteti ũrĩa wothe ũrathiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na bũrũri handũ handũ warũma na maũndũ maya mothe tũkũmaithĩrania na mũmbunge wa Nyeri taũni Mheshimiwa Duncan Mathenge. Karibu sana mheshimiwa. Thengiũ mũno wa Werũ. Na twĩna senator wa kaunti ya Nyeri ya Murang'a Mheshimiwa Joe Nyutu. Karibu sana mheshimiwa. Asante bwana Werũ. Karibu sana. Kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ DMM ũteti ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ wa Ebola. Yes. Na ceceni ĩyo ya quarantine. Ũikaraga kamĩtĩ-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya bũrũri. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Mhesh? Nĩ kũgĩte na no ndĩgĩte kĩng'ũki kĩa mũrimũ ũgwĩtwo Ebola thĩinĩ wa Democratic Republic ya Congo. Na mũrimũ ũcio nĩ umĩte bũrũri wa Congo rĩu nĩ ũingĩrĩte Uganda. No Congo na Uganda rĩ igayanĩte mũhaka. Ũndũ ũrĩa ingĩenda andũ a Kenya mambe mamenye nĩ atĩrĩrĩ, ĩno tiyo ya mbere Ebola ya mbere kumĩra. Kuma rĩrĩa mũrimũ ũcio wamenyekire rĩ, ĩno nĩ Ebola ya 16. Yanaumĩra Zaire, yanaumĩra Sudan, yanaumĩra Guinea kũrĩa West Africa. Mũrimũ wa Ebola rĩrĩa waumĩrire West Africa rĩ mwaka wa 2014 nginya 2016, bũrũri wa Kenya kũhĩtũkĩra kĩũngano kĩa mabũrũri ma Africa na rũhonge rwa ũgima thĩ yothe WHO rĩ, nĩ twatũmire timu ya African Union na WHO yarĩ na andũ a Kenya arĩa mathire gũteithĩrĩria mũrimũ ũcio thĩinĩ wa West Africa. Mũrimũ ũcio wambĩrĩirie Guinea, ũgĩthiĩ Sierra Leone, ũgĩthiĩ mabũrũri matatũ. Na kwoguo rĩ, rĩrĩa kwanaumĩra mũrimũ wa Ebola na waneneha hakuhĩ bũrũri wothe rĩ, hakuhĩ thĩ ng'ima rĩ, nĩ thiaga kũgeria kũgirĩrĩria mũrimũ ũcio ũtige gũthegea. Gĩtũmi nĩ tondũ mũrigitĩre waguo rĩ ndũrĩ dawa. Na Ebola nĩ mĩthemba 5. Dawa iria ciũĩkaine rĩ, ciũĩkaine ciathondekirwo nĩ ũndũ wa mũrimũ wa mbere wa Ebola ũrĩa waumĩrire kũrĩa Zaire. Ũndũ wa kũgerania nĩ atĩrĩrĩ, dawa icio cierĩ rĩ ithondeketwo nĩ andũ bũrũri wa Amerika kũndũ Ebola ĩtarĩ yatũrĩka. Kuma hau rĩ, Amerika ĩrĩ na andũ ao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Angola, wa Congo. Ona Kenya tũrĩ na thigari citũ iria ithiĩte na rũhonge rwa African Union Peacekeeping thĩinĩ wa Congo. Na kwoguo rĩ, ta bũrũri ũngĩ wothe ũngĩyũria tondũ tũrĩ na ciana citũ kũrĩa rĩ, kũngĩthũka rĩ, mangĩrigitĩrwo ha. Good. Tareke Wawerũ ndware hanini tu. Na kwoguo Amerika ĩkarora ĩkona atĩrĩrĩ, harĩ mabũrũri marĩa marigicĩirie bũrũri ũyũ wa Congo rĩ, bũrũri ũrĩa twanateithania naguo kwa ihinda iraihu na njĩra nyingĩ rĩ, nĩ bũrũri wa Kenya. Mwaka wa 2007 rĩrĩa twarĩ hatĩka-inĩ ya mbara cia post election violence, andũ arĩa maugaga nĩ mahinyĩrĩirio bũrũri ũyũ rĩ, twarĩ ithuĩ ta rũrĩrĩ tũkiuga nĩ tũkĩrĩirwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Nĩa matũteithirie? Amerika yatũteithirie na njĩra nene. Kuma hau rĩ, ũrigitani-inĩ, mwena wa ũrigitani, mũrimũ wa malaria, mũrimũ wa TB, mũrimũ wa ukimwi, tũteithĩrĩirio na njĩra nene nĩ Amerika. Mwena wa ũthuthuria kana research, KEMRI, tũteithĩrĩirio na njĩra nene nĩ bũrũri wa Amerika. Andũ matũire magũteithĩtie wa Werũ o hĩndĩ yothe wauga mbu we ũrĩ hatĩka-inĩ, magoka magũgũteithia rĩ, ĩ hihi O mangĩgwĩta makũrie niĩ ingĩtharĩkĩrwo no ũndeithie, ũbatiĩ gũtua itua rĩhana atĩa? Kawega kamwe. Good. Senator Njunyuto, nĩ ũragũra explanation ĩyo thirikari ĩraheana igũrũ rĩa mũrimũ wa Ebola? Thengiũ wa wĩrũ, nĩndageria mũno gũthikĩrĩria DMM mũrata wakwa, na andũ nĩ maigaga nĩ tũhanaine na twĩ ndũgũ mũno, ona tũngĩonana hĩndĩ ciothe anjĩraga ndĩaga indo ciake ngiugaga atĩ nĩ niĩ we, na thiĩ ngamwĩra aca, nĩwe ũrĩaga indo ciakwa akiugaga nĩwe niĩ. No nĩ ngũgeragia gũthikĩrĩria mũno kana nĩ kwaria ndeto iria iratũthĩnia. Nĩ aheane karũgano kega mũno na nĩ ekĩte research njega mũno ya mũrimũ wambĩrĩirie kũ, ũkoretwo kũ maita maigana wa Ebola, wambĩrĩirie kũ, wanahona atĩa. No ũndũ ũrĩa ũrĩ ho wa werũ ti maũndũ mau mothe mheshimiwa DMM arauga. Ũndũ ũrĩa ũrĩ ho nĩ kĩndũ kĩa mbere, kĩndũ gĩtagwo sovereignty, gĩtĩo kĩa bũrũri na ikaria guo kanene guo. Tukĩrwo nĩ kũrakwo kĩtuo gĩkĩ kũrĩa like kũrĩa Nanyuki Air Base, county ya Laikipia. Wambe ũririkane ti Aden Duale minister witũ wa ũgima wa mwĩrĩ wanĩrĩire, ona ti mũndũ ona ũmwe witũ wanĩrĩire. Tuonire mũndũ wĩtagwo Secretary of State Mark Rubio maikarĩte na Trump haha makiuga nĩ maraka gĩtuo gĩa quarantine gũkũ gwitũ nĩgetha Americans kana andũ a America arĩa marwarĩra kũrĩa Congo makarehwo gũkũ. Koguo issue ya mbere ĩrĩa DMM mabataire ku address kana ũndũ wa mbere ũrĩa tũbataire kwarĩrĩria nĩ gĩtĩo kĩrĩkũ kĩu kĩa mũndũ gũka gũtangatha ũrĩa arekĩra gwaku we, ciana itiũĩ na we onawe ndũĩ, tondũ tũtiaiguĩte na President Ruto akiuga kana minister wake kana anybody kana ona kamĩtĩ ĩyo DMM arĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Koguo thĩna wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo sovereignty, tũtironeka, tũtiraneo gĩtĩo ta Kenya. Number 2, maũndũ mau nĩ ndĩmaiguĩte mau DMM marauga atĩ nĩ kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio ũngĩũka gũkũ, no DMM akauga wega mũno atĩrĩrĩ, na nĩma mũrimũ ũcio wanaumĩra maita maingĩ mũno mbere ĩyo, no gũtirĩ gwakwo ituo icio gũkũ, na akorwo nĩ kũrĩ gwakwo kituo ta kĩu twĩrwo. Nĩ ndaigua Adan Duale agĩtinda akiuga ĩyo na nĩtũraka ingĩ ciothe nĩ 23, 22. Issue ti ituo icio na ti preparedness kana wĩharĩrĩria mũrimũ ũcio ũngĩũka. Issue nĩ harĩa Nanyuki gwakwo handũ ha gũthondekagĩra andũ a Amerika peke yake. Kĩũria gĩgoka atĩrĩrĩ wa werũ, mũrimũ angĩkorwo wĩ Congo rĩ, Mũamerika aroka gwaka gũkũ gwitũ nĩkĩ handũ ha ake Congo? Ndaiguire kinya mũndũ ũgwĩtwo, na nĩguo makoretwo makiuga andũ a thirikari, kinya mũndũ ũgwĩtwo Adan Duale akauga atĩ gĩtũmi gĩa mende gũka kũrĩa Nanyuki nĩ tondũ runway harĩa nĩ tuge nĩ ũndũ wa arĩa hihi andũ aitũ mamenye ndege ya kĩgwa thĩ rĩ nĩ ĩgĩteng'eraga getha ĩkĩnyihia thibindi kana ĩtanathiĩ kũmbũka nĩ ĩgĩteng'eraga gĩthĩ, makaiga runway hau nĩho runway, runway ya Nanyuki rĩ nĩ ndaihu mũno na koguo nĩkĩo marathurire Nanyuki. Kĩũria gĩgoka atĩrĩrĩ wa werũ, ũratwĩra runway na no mũhaka tuge andũ a Kenya matige gũkuo ta arĩa andũ matarĩ ogĩ. Andũ a Kenya nĩ ogĩ mũno. Ũkenda gũtwĩra ũrakire Kenya, ũrenda gwaka Kenya we wĩ Mũamerika tondũ runway nĩ ndaihu mũno, nĩ njega na ndege kũgwa. No ndege ĩno ĩragwa wa werũ rĩ, githĩ ndĩarehe mũrwaru kana arwaru? Arwaru acio ithe ndĩmarutire kũrĩa Congo. Ĩkũgwĩte atĩa Congo? Wakorwo runway nĩ kũgũtirĩ na runway ta ĩno, ĩkũgwĩte atĩa getha yoye arwaru ĩcoke yũmbũke rĩngĩ? Koguo tũtige gũthakĩrwo. Wawerũ njĩtĩkĩria hanini tondũ DMM nĩerie mũno, tũkoria ciũria ingĩ ihana atĩrĩrĩ. Koguo kĩa mbere nĩkĩ Kenya makagwaka Congo kũrĩa mũrimũ ũrĩ? Namba 2, matige gũtwĩra wa long runway tondũ ona kũrĩa nĩ ĩkũgwĩte na yombũkĩra kuo. Namba 3 ndĩrathiĩ na ihenya getha tũrĩkie wa werũ, tuge atĩrĩrĩ, kwanagĩa mũrimũ ũyũ na gũtirĩ gwakwo, gwĩkagwo atĩa mbere ĩyo? Tũbataire gũthikĩrĩria marigitari. Namba 3 tũranie atĩrĩrĩ, marigitari maitũ rĩ nĩ mambĩte kũhoywo ũhoro maheane nĩ atĩa kwagĩrĩire thirikari ya county ya Laikipia, tondũ ũmenye ũgima wa mwĩrĩ nĩ devolved kana wa counties nĩ yorĩtio nĩ ya involved maũndũ-inĩ maya. Kamĩtĩ ĩyo DMM aikaraga ya health rĩ nĩ morĩtio mawoni mao maka discuss kaũndũ gaka. Kaũndũ kau kangĩ Reke ndĩkie tu na wenda second ĩmwe. Kaũndũ kau kangĩ, DMM nĩ agweta atĩ kĩrĩa kĩratũma, na nĩho warĩkĩria, kĩrĩa kĩratũma twende tũteithanie, Amerika yatũria ihoya rĩu tũmahe, nĩ tondũ mana tũteithia mbere ĩyo, nĩguo auga. No nĩ atĩrĩrĩ, haha to ũteithio tu marenda, haha marenda ũteithio mangĩ ũngĩtũma mũrimũ ũke gũkũ. DMM wawerwo na ngwendete atĩa, ona ũngĩkorwo wandeithia atĩa, ndingĩtĩkĩra ũrehe mũrimũ gwakwa mũciĩ ũngĩũraga ciana ciakwa atĩ tondũ wanandeithia. Koguo tũteithanie na maũndũ mangĩ, no hagũka mũrimũ wa gũtũnina rĩ, ndingĩgũteithia na kũndehere mũrimũ wa kũnina. Ndiamano nĩ njũĩ nĩ gũcokia ũracokia, turanĩria meciria maku na kĩũria kĩa rĩrĩ. Mabũrũri marĩa mangĩ mothe tũrona makĩgeria kũgitĩra mũrimũ ndũgatonye, ona Amerika ĩkĩrehe kituo gĩkĩ rĩ, nĩ kũgirĩrĩria mũrimũ ndũgatonye kwao. Nĩkĩ ithuĩ tũragathĩka mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na mũrimũ handũ ha kũgirĩrĩria ndũgatonye gũkũ bũrũri-inĩ? Awerũ, ciugo cia Secretary of State Mike Rubio rĩ, nĩ ndaugire icio nĩcio ciugo iria Akenya marĩ na thĩna nacio. Good. Ngiugĩra ũguo kameme-inĩ na ngiugĩra ũguo mbunge. No Mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, kanua karĩ matarĩ gatiagaga wa kuga. Mũtaratara wa ũnyitanĩri wa thirikari rĩ, wagĩa rĩ, ma ene kana aikari a mabũrũri macio rĩ, mamenyithagio atĩa? Kawaida kũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo joint communication. Rũhonge rwa thirikari ũrĩa rũhonge rwa thirikari ya Amerika rũrĩa rũrũgamĩrĩire ũiguano ũyũ, na rũhonge rwa thirikari ya Kenya rũrĩa rũrũgamĩrĩire ũiguano ũyũ, honge icio cierĩ irũgame harĩa ciarie, ciarĩrie Kenya, ciarĩrie Amerika na ciarĩrie bũrũri wothe. Ikinya rĩu rĩ, na kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndoragiririe Duale kũrĩa mbunge, rĩagire gũkinyũkio nĩkĩ? Ũhoro wa kamĩtĩ ĩyo ngoragwo ngirimiti ya ũnyitanĩri wa Kenya na Amerika mwena-inĩ wa ũrigitani rĩ, yekĩrirwo kĩrore nĩ mbunge ya 12. Ũrĩa wathomire ngirimiti ĩyo thĩinĩ wa mbunge nĩgetha ĩhĩtũkio rĩ, arĩ Aden Duale. Ngirimiti ĩyo nĩ yacokire kĩũrĩhio nĩ waziri wa ũgima wa mwĩrĩ hĩndĩ ĩyo mwaka wa 2022, waziri Mutahi wa Kagwe. Maũndũ marĩa mbunge yahĩtũkĩtie rĩ, ti mama, nĩ matharũkire tondũ ambunge acio tio marĩ kuo kana thirikari ĩyo tio ĩrĩ kuo. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ngirimiti ĩyo yarĩ na matukũ mayo na nginya kwerũhio kwayo kwarĩ na matukũ mayo. Maũndũ maya mangĩ niĩ Aden Duale ona ndirenda kwarĩrĩria ũhoro wa atĩ akiuga runway. Niĩ Aden Duale ndĩrorio kĩũria kĩmwe, atĩ arĩ thĩinĩ wa mbunge rĩ, no auge atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũkenya ngũria, ngeyũria kaĩ anenehire atĩa. Na koguo no tũkũrũa nĩ ũndũ wa ciugo. Rĩrĩa ithuĩ twakaĩte rĩ, na maita macio tũgakaya rĩ, kaĩ Mũamerika we rĩ, agĩtũteithia rĩ, kaĩ we akĩrĩ kĩrimũ atĩa? Na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, kĩũria kĩrĩa niĩ ingĩenda twĩyũrie ta bũrũri wa Kenya nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya mũndũ ũyũ anagũteithia. Nĩ ndakwĩra ũhoro wa ũrigitani na mĩrimũ, ũhoro wa ũthuthuria, nginya gũthomithia na kwandĩka aruti a wĩra a mathibitarĩ ma Kenya. Arĩa mandĩkĩtwo hĩndĩ ya UHC, arĩa mandĩkĩtwo hĩndĩ ya COVID, arĩa mandĩkĩtwo hĩndĩ ya HIV nĩ thirikari ya Amerika. Ũguo rĩ, na laboratory citũ ciothe iria ihotaga gũthima ithimi cia mĩrimũ ĩrĩa mĩritũ rĩ, tũteithĩrĩrio nĩ Amerika. Ũguo Amerika rĩ, nĩ ũĩ Hinya na ũhoti witũ. Mwaki ũhoyagwo kũrĩa ũrakana. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twahoywo mwaki, nĩ tũbatiĩ kũheana kana tũbatiĩ kũimana, na ũrĩa ũrakũhoya rĩ anagũteithia ũrĩ hatĩka-inĩ. Niĩ ũguo nĩguo ingĩenda Akenya. Ndũĩ tũrĩ na ndereti ĩno, gũkinyia haha Wawerũ gũtirĩ Mũkenya mũrwaru, gũkinyia haha Wawerũ gũtirĩ Mũamerika mũrwaru. No Mũkenya angĩrwara ũmũthĩ rĩ, Njũnyũ tu ũmũthĩ angĩrwara rĩ, bũrũri ũyũ rĩ angĩthondekerwo ha? Tondũ tũtirĩ arwaru rĩ, kwĩharĩria rĩ nĩ wega kana nĩ ũru? Andũ aitũ Mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, mwĩgito rĩ ti guoya. No ngwenda kũrĩkia atĩrĩrĩ, itua rĩrĩ rĩ nĩ rĩitũ ithuothe ta bũrũri. Wakorwo tũtikwenda gĩtuo gĩkĩ gũkũ rĩ, mũrimũ ũyũ ũngĩũka, ngwenda kwĩra andũ aitũ thimo ithatũ cia Mũgĩkũyũ. Gũtirĩ wĩriraga agĩthiĩ ta agĩcoka. Wa kerĩ Mũgĩkũyũ akiuga mwĩgito ti guoya. Wa gatatũ akiuga atĩrĩrĩ, gakĩoha rĩ nĩ koĩ ũrĩa karĩina. Mũrimũ ũyũ ũngĩingĩra bũrũri ũyũ witũ rĩ, toguo ũingĩrĩte Uganda rĩ, andũ aitũ tũngĩka atĩa? Nĩguo Njũnjũ tũtirihĩre ndereti ĩno ya Ebola rĩ, ũroiga tũtikahũranĩre ciugo. But wathikĩrĩria ciugo iria thirikari ĩraria, ĩrahũthĩra ĩkĩarĩria ya Kenya rĩ, I mean, nĩ ciratũma Akenya meyũrie ciũria nyingĩ mũno, gũkĩrwo atĩrĩrĩ, ĩgwakwo andũ makĩendaga kana matekwenda. Tũngĩaga atĩa gũthũrima ciugo iria irahũthĩrwo mũtaratara-inĩ ũyũ? Nĩ ndauga, na kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, Wawerũ. Rĩrĩa mũndũ mwandĩke ũikarĩire gĩtĩ kĩa mũingĩ thirikari-inĩ, arĩria mũingĩ bũĩ-rĩ, amarĩria ng'ara-rĩ, abatiĩ gũtacũkĩrio makinya marĩkũ? Wĩ handũ ũngĩmũtacũkĩria DMM? Nĩguo, ũmũthĩ rĩ, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa mbunge rĩ, niĩ nĩ njĩtĩtie statement kuma kũrĩ Duale oke kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩgetha ahote kũmũria ciũria iria itamũririe arĩ harĩa kĩng'ang'a-inĩ, na nĩgetha ahote gũtua itua. Nĩguo, tondũ to gũteng'erania mũteng'erio na mũteng'erania gũtirĩ ũtahũmaga. Ũndũ ũcio ũngĩ thĩinĩ wa Laikipia Air Base nĩ gĩtuo kĩa jeshi. Jeshi bũrũri ũyũ itũire na thibitarĩ ciao, na nginya marĩ thibitarĩ yao ĩtagwo Forces Memorial Hospital harĩa kĩanda wa Mbagathi level 5 hospital. Na kwoguo rĩ, na jeshi ĩno itũ ya Kenya rĩ, nĩ tũire ĩnyitanĩire mwena-inĩ wa ũrigitani na rũhonge rwa jeshi rwa Amerika rwĩtagwo Water Leads. Na kwoguo andũ aya ti ageni. Niĩ kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, kũngĩgĩa mũrimũ ũyũ ũingĩre bũrũri witũ, na twauga tũrĩ na ajeshi aitũ marĩ Kongo, tũrĩ na andũ aitũ matwaraga mĩrigo kuma gũkũ magathiĩ Kongo na magacoka nayo, na rĩu ti Kongo, Uganda tũrigainie nayo haha. Mũrimũ ũyũ ũngĩũka rĩ, tũngĩka atĩa andũ aitũ? Senator Waweru, Mheshimiwa DMM nĩ ndĩmũnete gĩtĩo mũno, na nĩ mũndũ ũkinya wĩkaga research by the way, na nĩ mũndũ ũnete gĩtĩo mũno, nĩ nyendete mũno kũ-debate nake tondũ okaga mũkaria maũndũ maraiguĩka. No DMM nĩ aregire biũ kũ address issue ĩrĩa tũraria ũhoro wayo. Tũtiraria ũhoro wa wĩharĩrĩria ituo-inĩ icio ingĩ, tũraria ũhoro wa kituo kĩmwe Laikipia, I mean Nanyuki Air Base. Kwoguo rĩ, DMM nĩ arauga maũndũ maingĩ mũno, akauga atĩrĩrĩ, na akauga kinya thimũ cia Gĩkũyũ gũtirĩ wĩriraga agĩthiĩ ta agĩcoka. Na nĩguo ithuĩ DMM tũtirĩ na thĩna na thirikari kwĩharĩrĩria, na gũtirĩ mũndũ wĩkĩte maandamano nĩ thirikari kũgĩa na meharĩrĩria. Maandamano nĩ ũhoro wa kituo kĩmwe kĩrerwo atĩ mũthũngũ nĩwe ũrĩthondekagĩrwo kũu, ti kwa mũndũ mũirũ, ti mũndũ mũirũ, ti mũndũ wa Kenya ũrĩthondekagĩrwo kũu. Na magatangathĩra America, Mark Rubio, Secretary of State in the US, maikarĩte hau na President Donald Trump. Kĩu nĩkĩo kituo kĩrĩa tũrarĩrĩria. Tũtiraria ũhoro wa wĩharĩrĩria, no ũkona kwana kona wĩharĩrĩria ũngĩ mbere ĩyo, tondũ toguo tũkugĩte rĩ, mũrimũ ũyũ wanatuthũka rĩngĩ na ndũrĩ wakinya gũkũ. Koguo andũ aitũ arigitani rĩ, nĩ moĩ ũrĩa mekaga. Issue ĩno wa werũ na nĩkĩo ũrona ĩkĩrigica DMM nĩ nene mũno, na to ũhoro wa kituo kĩu. Tũraria ũhoro wa president wĩkaga maũndũ atarũmĩrĩire mau ũrĩa kũbataire gwĩkwo. Ndatwĩrĩte atĩ maũndũ mau meho, no nĩ aracokire arauge kũrĩa Marsabit, arauga rĩrĩa oririo nĩ Americans rĩ, nĩ ametĩkĩririe. Nde mũndũ oragia. Na in fact reke ngwĩre wa werũ, na nĩkĩo ndaiga thĩna ũyũ nĩ mũnene ona to kituo kĩu tu. Tũraria ũhoro wa mũndũ wĩkaga maũndũ, president woyaga maũndũ ma bũrũri agatũkua ithuĩ ta kĩndũ gĩtagwo guinea pigs. Guinea pigs nĩ ihũthĩragwo gwĩka majaribio ma maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ, na nĩ ta mũrimũ marenda gwĩkwo gũkũ nĩ America. Agatũneana atambĩte kũria mũndũ kana andũ arĩa magĩrĩire. Na nĩkĩo ũrona njokere hau DMM akĩrigicĩka, akĩrigicwo, no agatũkio nĩ Mark Rubio. Ndiũĩ nĩ ũtũkĩtie ũngĩ. O ũguo Mark Rubio arokire kwanĩrĩra, marathire kwanĩrĩra nĩ maraka kituo gũkũ rĩ, noguo President Ruto nake erĩga gũthiĩ bũrũri wene wa Tanzania kuga nĩ kũrakwo kituo gĩa gũthambĩria maguta, oil refinery. Kinya mwene kuu amũragia atĩrĩrĩ, President Suluhu, kĩrakwo kũtera andũ tondũ nĩwe ndĩraiguire ũkiuga. Rĩu ndiũĩ mena Mark Rubio nũ ũtũkĩtie ũũ. Tũkauga atĩrĩ, thĩna ũrĩa wĩ haha nĩ mũnene mũno wa thirikari ĩtongoretio nĩ William Ruto ũrĩa DMM acapotaga, ũtendaga kũũria ũndũ. Ta rĩu ũngĩrora atongoria a Laikipia wa werũ, onao they were playing catch up. Na nĩ ndonire atongoria a Laikipia, tondũ tiga Senator Kinyua ũkoretwo akĩaria ndeto ĩyo na ruo rwa mũingĩ, acio angĩ ndonire magĩthoma ka press conference. Niĩ ngĩgĩa na kĩeha mũno wa werũ atĩ atongoria a Laikipia arĩa matindaga na Ruto magacera nake magĩthekaga rĩ, onao matiramenyete atĩ kwao nĩ kũheanĩtwo gũke gwakwo kituo gĩa gũthondekera Americans. Onao matiroĩ tondũ matiũragio, maũndũ mekagwo ona kwao matekũrio. Na hiu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno. Kaka DMM kuga kĩrĩa nĩ kituo kĩa majeshi, na koguo ngwĩciria kwendaga kuga hatirĩ handũ county government yabataire kũrio kana public participation. No DMM ngũririkanie ũmenye rĩrĩa thibitarĩ ya majeshi ona teno ĩho ĩno Forces Memorial Hospital haha haha Kenyatta hau kĩanda, no ũmenye kinya family cia majeshi nĩ ithondekagĩrwo kũu, to mũjeshi mwenyewe ona family nĩ ithondekagĩrwo kũu. Na andũ mathondekwo rĩ, nĩ macokaga makauma na kũu nja. Ona acio arigitani rĩ, arĩa me kũu kũu quarantine rĩ, no marĩcoka nao maume nja. Mũndũ ũcio aima nja harĩa Nanyuki taũni rĩ, kwa mũtugo mũru angĩkorwo he handũ atanahũthĩra atuĩka nake nĩ oire mũrimũ ũcio akĩrigita arĩa rĩ, egũthiĩ thĩna ũcio ũingĩre kũrĩa Nanyuki taũni, ũtuĩke mũrigo wa county. Ona kũmenya reke ndikie DMM warie na ndinari, ũtuĩke mũrigo wa county kwamba ona kũmenya arwaru, ona ũngĩkamenyeka nĩ Ebola ũrwarĩte. Na koguo no mũhaka gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo public participation. County government ya Laikipia nĩ yabataire gũkorwo yũrio. Njoke njĩre DMM atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mũrata wakwa na tũrĩ Agĩkũyũ nĩkĩo twĩ haha, matharau mau ũronire Nduare akĩhũra gĩthũri, na nĩ arangenia mũno tondũ onake nĩ aiguire aturwo mũno nĩ kuona Nduare ũrĩa arehũra gĩthũri atĩ nĩ gũgũthiĩ, nothing will stop us. Icio nĩcio ciugo iria ahũthĩrire kũrĩa bunge, okĩte kũrĩa bunge ya DMM atĩ ona kũtonda ndĩngĩrũgama. President akĩaria South Africa onake ndanaharĩrĩria ũhoro atĩ anga tondũ Akenya nĩ mararakara kana nĩ marekwo atĩa kana hena ũndũ ũngĩũka twambe tũrũgamie. Njuge atĩrĩrĩ, kũng'athia kũu wa werũ, na nĩkĩo ũrona twĩna thĩna ũũ, kũng'athia kũu nĩkuo gwatũmire ciana citũ ciũragwo mũno 2024, tondũ nĩ twageretie andũ othe makarĩkia kuga finance bill ti njega, no matiathikĩrĩrio. O ũguo ũraigua rĩu tũtarathikĩrĩrio, maumĩrĩra marĩ maandamano marĩa matũmire ciana citũ ikoragwo nyingĩ mũno. Koguo ndĩkie kaũndũ kau njuge atĩrĩrĩ, ndĩkie kaũndũ kau njuge atĩrĩrĩ, njuge atĩrĩrĩ, DMN nĩ yaiga atĩ nĩ gwacainĩtwo ngirimiti harĩa 2020, aiga nĩ wauga kana nĩ watũririkania, no ndigwĩciria yaugĩte atĩrĩrĩ atĩ no ũke ngirimiti ĩyo rĩ, ndigwĩciria nĩ yaugĩte, ndimĩthiĩte through, no ndigwĩciria nĩ yaugĩte atĩrĩrĩ atĩ ona no ũke ĩ na arwaru aku a mũrimũ ũngĩ ũkonyite andũ a gũkũ ĩ, tondũ wanatũteithia. Ndigwĩciria ngirimiti yarĩ ya Ebola, yarĩ a health cooperation agreement, no ti ũhoro wa Ebola. Koguo rĩ, tuge andũ maneo gĩtĩo, andũ aitũ maria magathikĩrĩrio, tondũ gatiba Gĩcunjĩ kĩa mbere kĩrauga hinya wothe ũkoragwo na andũ. All the power belongs to the people. Ndũngĩtwĩkithia maũndũ kĩa hinya tũkiuga tũtirenda, onakorwo nĩ nyamũ icio akorwo tũtiracienda, tũtiranacio, nĩ ithuĩ ũrareherera, tũtirenda. Ngwendaga tũtirihe ndereti ĩyo, no ndona DMM tena kaũndũ arenda kuga, no DMM tũgaithiranie thutha wa mburĩki ya kũrũgia ithaa rĩa thaa igĩrĩ. Reke tu ciugo igĩrĩ. Ya nĩtũkũhe e kaũndũ gekũhĩngĩca. Njũnyũ tũrĩ ararega arageria gwĩtua Wairigi na Waithiũrũra. Ndanathikĩrĩria ngiuga atĩrĩrĩ, ngirimiti rĩ ya mabũrũri merĩ rĩ, andũ a mabũrũri macio merĩ rĩ maheagwo ũhoro wao atĩa? Ngauga rĩu nĩ ikinya rĩagĩrĩire gũkinywo rĩtarĩ ikinya. Thank you. Rĩu tondũ rĩtiakinyirwo rĩ, tũragane nĩguo kahora kahora, nĩguo kahora kahora. Ũndũ wa kerĩ, isolation rĩ kana quarantine nĩ kĩ? Rĩrĩa kwarĩ na mũrimũ wa mangũ bũrũri ũyũ rĩ, mũndũ wothe warwaraga mũrimũ wa mangũ wa werũ amenyeka nĩguo arĩ naguo, oyagwo agatwarwo thibitarĩ ĩrĩ Busia ĩtagwo Arupe Leprosy Center. Yes. Nĩ kwenda twendaga kũnina andũ a Busia na mangũ. Good. Nĩ rĩakinya, reke twambe tũrũgie ithaa na Karo ekũhũra iboko nĩ ũndũ wa ikereka rĩake rĩrĩa kĩrĩrĩmbĩ, no reke twambe tũingĩrie. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Hand in hand on this journey with partners who understand our dreams. We turn our visions into what's real and share the progress we make. Fanikisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Fanikisha journey with Equity today. Na tũrabatara Royco cubes igĩrĩ tondũ Royco cubes ciĩna iron, kwoguo igakũhe mayũ ma gwĩcukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Akuna Shida. Thanks to new Ariel Liquid, it's all good. New Ariel Liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Good, nĩ twacokereria na ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ. Senator, mbere ya wũingĩrĩte rĩ, tũrore andũ erĩ atatũ arĩa maratũria ciũria. Njoroge wa Trocadero Eldoret aroria, njũrĩria DMM, Kenya twĩna thĩna wa cancer na corruption, America ĩregaga gũtũhe ũteithio nĩkĩ? Ĩrenda o gũtũhe ũteithio wa Ebola. Kimu wa ndawa wa Marigiti, geithia Senator Nyũtũ hamwe na brother yake. Nake mwarimu Kimani wa Mayuyu Primary Gathanga aroria, nĩkĩ kĩragiria America moe arwaru ao? Senator Joe Nyũtũ. Ũguo nĩguo tũkoretwo tũkĩũria, tũkauga na nĩ ngugĩte ũguo, mũrimũ wĩ Congo. America nĩ mathiĩ make kituo Congo. Gũtirĩ mũndũ ũratũ nĩ gĩtũmi tũngĩigua wa werũ kĩrĩa kĩratũma ti Congo, ti Congo na ti America. Tondũ akorwo nĩ kuma Congo rĩ na gũthiĩ America rĩ, mangĩrehe kĩndũ gĩtagwo direct flight, ndege ĩgũthiĩ ĩthiĩte America ĩtekwamba kũgera Europe kana kũrĩ, no ĩthiĩ na mathaa ta 12. Nĩkĩ kĩratũma America matirenda? Na by the way, Mark Rubio akiuga matingĩtĩkĩra, hau nĩ ngũriganĩirwo. Na nĩ ngwenda DMM akorwo nĩ ekuona kahinda atwĩre. Mũamerika akiuga we matingĩtĩkĩra mũndũ one wao akinye tĩri wa Amerika, akinye kwao agathondekerwo kuo. No mekwenda na matikwenda athondekerwo kũrĩa Congo. Mekwenda mamũrute Congo mamwĩkĩre ndege, no ndege ĩyo handũ hethiĩ Amerika, o makauga kwao matingĩtĩkĩra tondũ nĩ moĩ mũndũ ekũrĩa akĩrigitwo rĩ no agwatie andũ. No ithuĩ rĩ tũrĩ guinea pigs, no moke kũrehe mũndũ gũkũ. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ Wawerũ, motivation kana kĩrĩa gĩatũmire ũndũ ũyũ ũkarĩkanĩre wo rĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũhotete gũtũiguithia kĩrĩa gĩatũmire, sorry nĩ gũcokera, ti Congo na ti America. Ũthamie Congo ũrehe Kenya. Motivation nĩ mbeca iria iracenjania moko. Motivation Wawerũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrahota kũ prove otherwise. President Ruto nĩ aramenya nĩ mũtindĩke mũno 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 nĩ ithuĩ ũregani. Na nĩ aramenya no ende mũno kwĩyendithĩrĩria kũrĩ Amerika ĩkamũteithia mwaka tũrorete. Na kwĩna issues nyingĩ, DMM nĩkĩ no ũkoragwo wĩ mũndũ ũthikagĩrĩria, ndũraigua ngĩgũthikĩrĩria ndweterere. Kwĩna issues nyingĩ ikoretwo ikĩhanĩka, bwana Wawerũ, o President Ruto akĩenda kwĩyagĩrithia kũrĩ thĩ cia nja getha tũgĩciria ikanamũteithia. Wawerũ nĩ njũĩ nĩ ũiguĩte gũkuona gũkũ gwitũ ndirĩga kũrora no ngaigua ũbarũthi wa Mũngeretha thaa ici nĩ ũkoragwo na bendera ya LGBTQ yahaicĩtio mũthenya ũmwe. Yes, good. Kwanegenwo ĩkĩ yahaicĩtio mũthenya ũmwe Kenya, tĩri wa Kenya, tĩri-inĩ wa Kenya, na ithuĩ tũtingĩenda maũndũ macio, na nĩ moĩ tũtingĩenda maũndũ macio. Koguo rĩ, ndĩrenda kuga maũndũ marĩa concessions kana maũndũ marĩa thirikari ya President Ruto ĩkoretwo ĩgĩtĩkĩria, nĩgetha hihi gwetha favor ya kĩthemba tũtiũĩ nĩ kĩrĩkũ, no mũno nĩ gũteithio next year na tũbeca tũtũ tũroneka. Na nĩkĩo ũraigua ona mwageria kuga atĩa, gũtirĩ arauga, ndarenda kuga atĩ no tũcenjie kĩũndũ kĩu, arenda gũikara o hau. No Wawerũ tũkauga atĩrĩrĩ, na tũtigũtiga kuga ũguo, bũrũri ũyũ rĩ tũtiĩtĩkĩra kũreherwo mũrimũ. Nĩ tũkũhũrana na ũhoro ũcio na ũrĩa wothe tũkũhota. Tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ sawa sawa, gĩthomo nĩ gĩathũkire. Ona ũrigitani ũcio, na nĩngũkena mũno nĩ mwĩroreri ũcio wa Eldoret, woria cancer rĩ na maũndũ marĩa gwĩtwo gũteithio nĩkĩ. Ũrigitani nĩ wagũire Wawerũ. Ndĩna andũ makuithĩtie mũndũ, arata akwa Dandora. Bill nĩ 1.5 million kũrĩa St Mary's Hospital. Na ingĩ details no neane, SHA irarĩha ngiri 35. Tũkauga atĩrĩrĩ Wawerũ, ũrigitani nĩ wagũithirio nĩ thirikari ĩno. Macukuru nĩwona mathĩna marĩa twĩ namo, nĩ tũkuona ihinda rĩa kwaria ũhoro wa macukuru, nĩwona mathĩna marĩa twĩ namo, na nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ congestion na kĩrĩ tũkwaria maũndũ macio. Macani thaa ici Wawerũ, macani thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ mũingĩ mũno, tondũ ũmenye kwĩ igoti rĩrareheirwo rĩa 0.8% rĩtũmĩte macani maitũ magĩe goro, agũri matiramenda. President ũyũ agĩthiĩ agĩcera na mũndũ ũragaga ciana na atumia kũrĩa Sudan wĩtagwo Hemeti, na maũndũ mau nĩ moĩkaine. Sudan na nĩyo ĩragũraga macani maitũ marĩa maingĩ mũno, ĩkĩgomera macani maitũ. Koguo macani maitũ maiyũire magodown-inĩ matirathiĩ. Tũkauga atĩrĩrĩ, gũtikĩrĩ ũhoro ona kĩnine macani, gũtirĩ ũhoro ona macukuru thũkia, Ngai enda no tũgathondeka rĩrĩa tũkamweheria. Gũtirĩ ũhoro ona ũrigitani nĩ ũkĩgũithĩtie, no reke tu tũtũre, ũtige gũtũrehere mũrimũ ũngĩtũnina ta Akenya o kau tu. Na DM rĩrĩa mũrĩona na mũthuri ũcio, tondũ hihi nĩ muonanaga, ndionaga we mwĩ nake mũno, no nĩ njũĩ nĩ mũcapotaga, muonana nake ũmwĩre tu areke ithuĩ tũtũre, ona atũrehere mathĩna mau mangĩ mothe, ma ndagatũrehere mũrimũ wa gũtũnina. O ũguo tu mũmwĩre ũguo mwĩ ndege-inĩ, mũgĩtheka, rĩrĩa mũratheka nake mũkenete, mũkĩmũhũragĩra rũhĩrĩ, mũmwĩre tu areke matũtũre, tondũ nĩ Ngai watũrehire bũrũri ũyũ. Good, good. Mũndũ ũcio wa gwĩta adversary rĩ, mũteteri wake haha, DMM. Ĩĩ, tareke ngwamba kwenda gũcokeria mwĩroreri ũrĩa woria ũhoro wa mũrimũ wa cancer. Yes. Na ngwĩhoka nĩ agũthikĩrĩirie ngiuga atĩrĩrĩ, mwena-inĩ wa ũrigitani rĩ, Amerika rĩ, ti hĩndĩ yambĩrĩria kũnyitanĩra na gũteithia bũrũri wa Kenya. Rũhonge rwitũ rwa ũthuthuria rwĩtagwo KEMRI rũrũgamĩte ũguo nĩ ũteithio wa bũrũri wa Amerika. Athuthuria aitũ, researchers, nginya aruti a wĩra a mathibitarĩ maitũ, UHC, COVID, Marĩhagwo mĩcara nĩ rũhonge rwa Amerika. Na rĩrĩa mĩcara ya rĩrĩa ũteithio ũcio wokaga kũhĩtũkĩra USAID warũgamire rĩ, aruti a wĩra acio a thibitarĩ citũ rĩ, maratũire mekaga demonstration harĩa nja ya mbunge makiuga tũcarie mbeca cia kũmarĩha mĩcara mathiĩ na mbere na wĩra. Koguo nĩ tũkoretwo na ũnyitanĩri mũnene, na no nyende tũgĩe na mũthenya wa ndereti ĩyo, nĩgetha tũkauga atĩrĩrĩ, mwena-inĩ wa ukimwi rĩ, kuma ndawa cia ARV, kuma ndawa cia kũgirĩrĩria mũtumia ũrĩ na HIV ndakagwatie kana karĩa araciara mũrimũ, nĩ ndawa cia Amerika. Ũhoro wa gwĩthima na kwĩmenya nĩ ũteithio wa andũ a Amerika. Mana tũteithia COVID, mana tũrehera vaccine ya Moderna. Gũtũteithia rĩ, matarĩ na gĩtũmi tiga ithuĩ kũmarĩrĩra rĩ, mana tũteithia. Tondũ nĩ matũrĩrĩra rĩ, andũ a Kenya mũngĩenda twĩke atĩa? Na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ, hau nĩho njugire, hau mana tũteithie ithuĩ tũmarĩrĩire, tondũ nĩ matũrĩrĩra rĩ, a Kenya mũngĩenda twĩke atĩa? Twarĩkia gũtua itua rĩu rĩ, nĩkĩo njũririe Njũnyũtũ, twatua itua rĩu rĩ, tũrathiĩ na mbere na kuoyanĩra nyundo na ibũi tũkĩrũĩra kĩ? Nĩ itua ritũ ta bũrũri tũrĩ ahoe ũteithio. Mũtaratara ũrĩa wahũthĩrirwo niĩ thĩinĩ wa mbunge nĩ njugĩte ũtiahũthĩrirwo makinya marĩa magĩrĩire. Mangĩhũthĩrwo rĩ, tondũ hau nĩho hakuĩte mbũri na tatha rĩ, no twĩtĩkĩre. Ni ndarora rĩ, maũndũ macio merĩ rĩ, nomo marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria. Gũteithio nĩ Amerika kwa President William Ruto. Yes. Twarũa gĩthurano-inĩ gĩa thutha wa gĩthurano gĩa 2007, ũteithio wa gũthondeka rũhonge rũrĩa rũkoretwo rũkĩrũgamĩrĩra gĩthurano rĩ, waumire kũrĩ Amerika. Ũteithio wa mbunge gũthondeka mawatho ma kũgeria kũrũnga maũndũ marĩa matũmĩte tũthiĩ hatĩko-inĩ rĩ, twarĩ namo naruo kuma Amerika. Andũ aya Amerika nĩ kura magoka gũikia harĩa Nyarũgũmũ ĩ, harĩa njikagĩria kura ĩ, kana nĩ gũka magoka maikie kura harĩa Senator Njũnyũtũ aikagĩria kura kũrĩa kwao Mũrang'a. Tondũ kura tũrauga atĩrĩrĩ, gĩthurano kĩrathirĩra harĩa polling station. Gũkũ kũngĩ nĩ ithabu. Na akorwo ndũrĩ na maitho ma kũrora ithabu rĩgĩkwo rĩ, ndũkegwatie mũ Amerika. Wĩgwatie maitho maku kwaga kuona ũrĩa kwagĩrĩire. St Mary's Hospital. Yes. Na ingĩenda kũhoya Njũnyũ tweke ũguo ĩ. Twaigĩrĩra cira wa mbembe haha, tũcire ithire tũmenye ka igũikara irĩ mbembe na mĩcakwe tũciurĩtie, kana tũgũthandũra twĩkĩre ikũnia, kana tũgũtwara gĩthĩi ituĩke njenga, kana tũgũtwara ituĩke mũtu. Good. No arehe cira wa mbembe, wa mboco, wa waru, wa mboga. Rĩu rĩ, tũgũtuĩka andũ ta marahana ta maratũgũga, ta maratũhũhĩka. Ndereti ya Ebola tũmĩcire tũtakũrehe ũhoro wa gĩthomo ho, tũmĩcire tũtakũrehe ũhoro wa mũrimũ ho, tũmĩcire tũtakũrehe ũhoro wa maũndũ mangĩ. Ndonire President Ruto atangatha gũkũ rĩ, agĩtuĩka ũndũ ũcio rĩ waũtũmire aume gũkũ ũhoro wa gĩtuo gĩa maguta, akiuma gũkũ agĩthiĩ makĩaranĩria na Suluhu. Ũhoro ũcio tũrĩ twaigua rĩngĩ ũrĩa ngugĩte, bũrũri ũyũ na bũrũri ũyũ arĩa manyitĩrĩire honge icio moke hamwe marĩrie mabũrũri mothe na thĩ yothe, tuone kĩhonia. Ũhoro wa mbara hingo ciothe rĩ, nĩguo ũratũrĩa bũrũri ũyũ, nĩguo ũratũrĩa ta rũrĩrĩ. Kai andũ aya agũtũria mbara bũrũri-inĩ rĩ, Ĩgathira rĩ? Ona mangĩkorwo ũtongoria bũrũri ũyũ rĩ, mbara ndĩgathira, nĩ tũtuĩke andũ a gũcaragia kĩhonia. Good. Mbere ya Njũnyũ twaingĩrĩte rĩ, hau hau ha gĩthurano na ũguo ũroiga atĩ America nĩ yatũteithĩrĩirie na andũ arĩa manyitaga mbaru President William Ruto makoretwo makiuga atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩkaiywo na nĩ gĩkaiywo na njĩra ĩkaguna President William Ruto. I mean, kũiya gĩthurano rĩ, DMM, reke ndĩkie, kũiya gĩthurano rĩ, nĩ gũbataraga wĩtĩkĩrĩku wa kana kũnyitwo guoko nĩ ta bũrũri ta America kana powers that cia gĩkĩro kĩu nĩgetha ũkinyanĩre na ngwĩciria ĩyo nĩyo hahũ ĩrĩa akenya menayo na ũnyitanĩri ũyũ president enaguo na President William Ruto rĩ, ũnyitanĩri ũrĩa ũngĩamũteithirie biũ na ũteithie bũrũri ũyũ rĩ, nĩ ũnyitanĩri ũrĩa watigĩte wekĩrwo ngirimiti nĩ retired President Uhuru Muigai wa Kenyatta na retired President Joe Biden. Donald Trump oka rĩ, akĩamba agĩtharia maũndũ macio maingĩ. Gĩthurano rĩ, gĩthurano wa werũ, Nyarũgũmũ nĩ andũ aikia kura aigana meyandĩkithĩtie hau thĩinĩ wa voters register. Tugacoka tukahingũrĩrwo kũringana na watho ihinda rĩa gũthiĩ gũikia maitho gũthũrima register ĩyo tuone nĩ andũ aigana, na mũthenya wa gĩthurano tũgoka tũkarũgama hau tũgaikia kura na tũrĩ na ma agent thĩinĩ wa harĩa kura iraikĩrio nginya mangĩhota gũtara nĩ kura cigana njikie, na nĩ andũ a itũra rĩu. Agent wakwa gĩtuo kĩa Nyarũgũmũ rĩ, oĩ mũndũ wothe wa Nyarũgũmũ angĩona mũgeni kũringana na watho ena ũhoti wa kũũria mũgeni ũyũ oka gũkũ atĩa, na ndarĩ hau arĩ wiki. Nĩ agent wakwa, agent wa ma agent ma MCA, ma agent ya maũndũ arĩa angĩ marĩ itĩ-inĩ cia bunge, marĩa marĩ itĩ-inĩ gĩa cia senator, a ciama ciothe nginya president. Kai tũratururĩra ha, tũratumumĩra ha harĩa polling station-inĩ harĩa kura ĩraikio, tũrĩ ho ithandũkũ rĩgĩũka, tũrĩ ho ithandũkũ rĩkĩhingwo, tũrĩ ho kura ĩgĩtarwo, tũrĩ ho ithandũkũ rĩkiuma. Maitho maitũ marorĩra ha. Good. Senator, Thank you. tware Waweru. mbici-inĩ. Waweru. DMM nĩ arateta mũno akauga atĩrĩrĩ, Mũamerika anatũteithia na ngĩtĩkĩra. Nĩ ũhoro wa ma. Ona hĩndĩ ya 2007, bara 2007, 2008. DMM tũraiga kaũndũ kahũthũ mũno. Ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra Mũamerika tũteithanie, no tũtigũteithania nake na njĩra ya gũtũrehera mũrimũ ũngĩtũnina. Mau mangĩ mothe nĩ twĩharĩirie gũteithania. No Waweru, ũteithio wakorwo ũrĩũka atĩ tondũ wanandeithia Waweru, ngune kana gakwa kamwe, ũnyue thakame yako, ũteithio rĩu kaba ndũgũ itũ nawe ĩthire. Tondũ tũrauga ũhoro wa mũrimũ ũngĩũka ũnine hakuhĩ nuthu ya Akenya. Tondũ already mũrimũ ũcio ndũrĩ na ndawa thaa ici. Strain ĩno ĩretwo Budi ndĩrĩ na ndawa. Na kwoguo rĩ, Mũamerika twanateithania na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũteithania, no hoka nĩ ngũteithie na muoyo wakwa rĩ, kana muoyo wa mwana wakwa rĩ, rĩu ũteithio nĩ wenda ũteithio mũingĩ mũno wahana irimũ rĩrĩa rĩa Nyakondo, na tũtingĩtĩkĩra rĩu ũteithio ũkĩre hau. Na kwoguo tuge atĩrĩrĩ, tũtina thĩna na gũteithania na Americans, no hoka ũtũũro kana mĩoyo itũ hau tũtigũteithania. Nĩ aroria atĩrĩrĩ, na DMM akaria maũndũ aka pontificate atĩ ũrĩa kura gũtirĩ ũndũ America ĩngĩteithia mũndũ gũtuĩka president tondũ gĩthurano gĩgathirĩra harĩa polling station na andũ nĩ gakorwo ma agent, na nĩ ma maũndũ mau mothe arauga. No DMM ngũririkanie, ũici wa gĩthurano ti event, it's a process. Gĩthurano Waweru gĩtiyagwo mũthenya ũcio wa gĩthurano, na nĩkĩo gũkorwo na mawatho maingĩ mũno makorwo mekĩrĩtwo nĩ IEBC. Ona tiga nĩ kũrĩ IEBC ĩtuĩkaga compromised. Kwĩ maũndũ mamwe mekagwo ũngĩka ũgirio na weherio, ũgirio kũrũgama gĩtĩ. Na ũmwe wamo nĩ mahaki marĩa President Ruto aperfectĩte. Kwoguo rĩ, America ĩgĩteithia President Ruto atĩa? Nĩ wega andũ aitũ tũmere. One, kũmũne mbeca, tondũ William Ruto language ĩrĩa aiguaga, na nĩyo language ya andũ arĩa othe aganu, nĩ mbeca. Atĩ mbeca mbeca gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ta rĩu ona andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra no ndiũĩ ũhoro wa DMM. By the way, DMM nĩ nyonage mũndũ sober, one of the sober people arĩa arongoria marũmagĩrĩra William Ruto, mũndũ ingĩonio mũndũ nyonage sober, na nĩkĩo njĩtĩkaraga gũthiĩ debate nake, mũndũ ũmwe nĩ DMM. No aingĩ arĩa mamũrũmagĩrĩra, na nĩkĩo ndĩrakwĩra it's a cult. Mbeca ona amwe nĩ matũrumaga atĩ rĩu we wĩna kĩ, nĩkĩo twaragĩra andũ tiga gũtinda ũkĩaria, tondũ moĩ ũtongoria nĩ mbia, tondũ mũnene wao, bishofu wao ũrĩa mũnene nĩ William Ruto, na oĩ maũndũ mothe mekĩkaga na mbeca. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, mbeca icio tondũ nĩcio etĩkĩtie rĩ, akenda mateithane na America, akaneo mbeca, koguo no aneo ũteithio wa mbeca. Na njĩra DMM mahaki, ta rĩu nĩ kũĩkaine andũ matindaga magĩtwo State House makanengerwo mbeca, no ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũĩkaine wa werũ, ũkaigua maraneo as much as 10,000 mũndũ ũmwe akaneo mbeca. Ĩyo nĩ process, nĩ ndĩrakwĩra nĩ process, tondũ mũndũ ũmwe nete 10,000 rĩ, ti andũ aingĩ mangĩhota gũkana kwĩhĩtia, I mean, nĩ andũ aingĩ mangĩremwo nĩ gũtwarana nawe. Koguo nĩ ihaki akoretwo akĩhũthĩra, nĩkĩo arabatara mbeca. Koguo process, it's a process kinya kũhakana getha andũ magagũthura nĩ kũiya gĩthurano. Kĩndũ kĩngĩ kĩa wawerũ, no mũhaka twĩre andũ aitũ, na nĩ wega mũno twĩre andũ aitũ meigue ũhoro ũcio wa gũthiaga atĩ ũkĩneo mbeca ũkerwo atĩ kĩbandĩ gĩaku kĩhũrwo mbica. Tũtiũĩ, tondũ tũrandiru na mũndũ mwaganu wĩtagwo William Ruto, tũtiũĩ ũrĩa angĩka na kĩbandĩ gĩaku. Wahota gũthiĩ ũigue nĩ arahũthĩrie maũndũ mau na influence yake kũrĩa ABC, na ndiaiga ABC ti independent. No gũkĩrĩ o ciũria cikoretwo cikĩũrio na andũ tũtekwaria thaa ici. Ũigue kĩbandĩ kĩu nĩ kĩahũthĩrwo, kura yaku kaigua ĩikĩtio Mandera, ndũkanathiĩ Mandera. Ĩyo ĩtagwo voter suppression, na nĩ njĩra ĩmwe onayo ya kũiya gĩthurano. Koguo DMM akĩanjia gũtwĩra ũhoro wa agency na kĩrĩ, aratwĩra ta ũici wa gĩthurano arĩ event. It is a process. Nĩ auga kaũndũ kamwe, njĩtĩkĩria right of reply. Auga atĩ ũhoro twaria gũcira ũhoro wa mbembe rĩ, twarie tũtige kũrehe ũhoro wa maũndũ mangĩ. DMM ndũgũthikĩrĩirie, njugire atĩrĩrĩ, ngwaragia oro Ebola, ndauga atĩrĩrĩ, na ngũgũtũmaga kwĩ mũthuri ũcio wĩtagwo William Ruto, tondũ nĩ njũĩ nĩ muonanaga, niĩ tũtingĩonana, tondũ tũtingĩkĩonana. Ngauga atĩrĩrĩ, no kuga nguga mathĩna marĩa maingĩ twĩ namo, tũkauga atĩrĩrĩ, mau nĩ tũkamenya ũrĩa tũgeka ĩ, no ambe areke tũtũre. Nĩkĩo ngũgweta, no kũgweta ngũgwetaga macio rĩ, maya ma maca rĩ, macio ma macukuru rĩ, ma mathibitarĩ rĩ, nĩmo ngugaga. Nĩ Ngai nĩ egũtũteithia, no tũkwĩyũmĩrĩria. Ngũkũhoyaga ũmwĩre areke tũtikaninwo nĩ Ebola. Mũico-inĩ biũ rĩ, oria atĩ mbara ĩgathira rĩ, atĩ ithuĩ tũtũraga tũrũaga mbara, ithuĩ tũtigatiga as long as William Ruto nĩ aratũkua ta tũrĩ andũ. Na nĩ ũiguaga nĩ augaga maita maingĩ mũno atĩ ithuĩ tũtirĩ hakiri, ithuĩ arĩa tũkoragwo mwena-inĩ wa kũregana nake, nĩguo oigaga tũtirĩ hakiri. Arĩa mamũrũmagĩrĩra rĩ, no ndindona DMM makahũra rũhĩ atĩ tũtirĩ hakiri, makahũra rũhĩ. Na no nyende kwĩra William Ruto rĩngĩ, nathiĩ erwo DMM ũngĩkona no kamwĩra Ngai ndombire hakiri, ndarĩ na no kunderu wa hakiri gathito-inĩ gake ka hakiri, atĩ iria ciatigarĩte ithuĩ tũtanombwo atĩ ciothe cianeirwo William Ruto, ithuĩ tũgĩkorwo tũtarĩ. Na korwo Ngai endaga twĩciragĩrio nĩ William Ruto atĩ nowe wĩ hakiri Kenya rĩ, angĩamũmbire na kĩmũtwe kĩnene atwĩciragĩrie, ithuĩ aya angĩ tũkorwo tũtarĩ na tũmĩtwe twitũ. Twĩna tũmĩtwe twitũ, nĩ tũrekwo mĩtwe itũ ĩcirie na yuge ũrĩa tũrenda. Mbara ndĩgathira kinya rĩrĩa William Ruto akane andũ gĩtĩo, na rĩrĩa agatiga gũtũhatĩrĩria na gũtũkuaga oro ũguo ta mahukuota, atĩ ona no ũgĩe andũ moke make gũkũ gwitũ, mũrimũ, marehe mũrimũ ũtangĩhonwo atambĩte kũũria mũtongoria ona ũmwe atĩ tondũ we nĩwe president. Good. DMM, o ũguo ũikarĩte, ikara o ũguo. Wona twacokereria rĩ, ũgũkorwo na equal time gũcokia maũndũ macio mothe wandĩkĩte noti-inĩ ciaku. Wona twamba twathomerwo matemo ma mohoro nĩ wa Karura wa Nyutu. Sellotape ĩno. Sellotape ĩno nĩ yake kamamo gakwa. Githĩ ndĩraiguire ũkĩra Prachi na aria wanyu atĩ ũroka Kithioko ũgũre broti igĩrĩ ũnyitithanie. Nĩguo ĩ, no kaĩ broti inyitithanagio na sellotape. Kũnyitithania broti nĩ rĩrĩ, ũkagũra broti igĩrĩ cikuhanĩrĩirie cigatuĩka kĩndũ kĩmwe. Haya, oho. Nĩ atĩa ũngĩraiguire ngĩra Prachi na aria? Ũraugire atĩ no ndagĩka nini kuma haha Kithioko Shopping Center. Barabara cia kũingĩra kũu nĩ nywe. Title deed ciĩ ready. Kwĩna neighbor na nĩ 50 by 100 thogora nĩ 160,000. Ũngĩenda kuona plot ici hũra thimũ namba 0704 000 111. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Every time I got into trouble as a child, I'd get yelled at. Wajiko, Kuja. I wasn't much of a player, but in high school they called me Zidane. At the age of 9, I beat my big brother at chess. And that's how Kamoni became Kamonski. In Form 1, I got the name Small Time, but that did not stop me. My teachers, they saw a leader in me. They nicknamed me Jara after Jaramogi. After becoming a proud dad of 3 girls, people started calling me Baba Girls. Kuna time nilikuwa na uyoyo mob. Manze mpaka nikaitwa mayoyo. To people backstage, I'm just mzae. Wanafikiri sijui. Back home, I'm still Mathenge everywhere I go. In my neighborhood, I'm just Shikona, the girl next door. Before every show, I tell myself, Mwalimu, you've got this. But you might know me better as Nameless. But to the world, I'm Shiks Kapienga. I'm your host, Churchill. And for 60 years, we've helped Kenyans create great as Housing Finance, HFC, and HF Group. And now, Great has a new name, HFCB, Banking, Insurance, Property. Maria tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa ithatũ. I want to urge my supporters across the country, irrespective of the outcome, to remain calm and peaceful. Rigathi Gachagua is a very peaceful person. Gachagua kuga nĩ agatia itua rĩa igoti na aga kũiganĩra nĩ agacokia cira igoti-inĩ o rĩngĩ. Ateti kũhũra kambi Ol Kalou mbere ya gĩthurano kĩnini mweri ũkĩte. Because we have never had the kind of crisis in the education sector that we have now. Lakini huyo mmoja wetu lazima pia ajiprove ataweza hiyo kazi kwa njia ya kutatua mashinda yetu yale tuko nao. Mũrigũkia wa bendera ya Jubilee gĩturwa-inĩ kĩa o President Fred Matiang'i kũũria Meru ĩmũnyite mbaru. Nĩ wĩharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthondeka rũciũ rwa ũrigitani. Ũkathika Institute of Business Studies ũtuĩke njorua ya theatre na kothi ya perioperative theatre technology, ũtongorie ũthundũri-inĩ wa ũrigitani na ũnyitĩrĩre ũrigiti na kothi ya healthcare na ũhonie na kothi ya health service support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa orthopedic trauma medicine, ũcenjie mĩtũrĩre na kothi ya community health, ũrehe ũgarũrũku na kothi ya social work na community development. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tibbs College, the highway to future success. Mũrango. No nĩ ũĩ rĩu harĩa thĩ wa mũrango nĩ harĩ na kamwanya kanini. Mzae. Noma. Ugali na slap. Dola ni vibe. Kitu shwari. Good, nĩ twacokereria na ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ. DMM, nĩwe uma kĩharo. Yes. Na nyonire waikara wega rĩrĩa kũgwetirwo ũhoro wa mbara na nĩ ĩgũthiĩ na mbere. Nĩ kũhĩmbĩrio ĩrahĩmbĩrio gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, makĩria Agĩkũyũ magĩũkanĩrĩra gatagatĩ kao enyewe. Mbara yambĩrĩirie o gĩthurano-inĩ gĩa 2022, na ũngĩenda kũmenya mbara yambĩrĩirie o gĩthurano-inĩ gĩa 2022 rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Uhuru erirwo nĩ Mũgĩkũyũ take, ndũkanjũrage na ndũkorage mũtumia wakwa na ciana ciakwa, ndigatu ndũkahutie muoyo wakwa. Ciugo icio irĩ o kuo ũmũthĩ kuma o kanua kau. Mbara yarĩ kuo, warĩ mũrĩu, nĩ niĩ ndagũthambirie ngĩgũtheria ngĩgũtua president, na ũcio irĩ kuo, nĩ niĩ ndagũtuire president. Nĩ wanyamaria, wahinga kambuni ciakwa, wahinga kambuni cia mũtumia wakwa. Uhuru twamũhota rĩ, na atũnengera matharaita kĩharo Kasarani, twamũkĩrĩra na marakara. Uhuru ainũka, twamũrũmĩrĩra, we nĩwe ũraruta mbeca cia kũheana maandamano maya marekwo Nairobi, nĩ tũgũgũkora. Agĩkũyũ magĩcokanĩrĩrio magĩtwarwo kwa Uhuru mũgũnda-inĩ, mĩtĩ-inĩ na ng'ondu. Maitũ wa bũrũri-rĩ, wa rũrĩrĩ rĩ, akorwo ehererio thigari. Ciana cia Uhuru rĩ, ciakorwo ciehererio thigari. Gĩikaro kĩmwe ndaikarĩte thĩ metha-inĩ wa werũ, mũthenya ũrĩa Raila aingĩrĩte Nairobi na matatũ, Kome akĩhũra thimũ akĩũria, akiuga nĩ aingĩra. Ngĩrwo mũcemanio ũyũ nĩ ndũtikũhota gũtwarithia, nĩgetha nyambe bange Kome ũrĩa agwĩka na mũndũ ũcio. Mbara ĩno rĩ, ũmũthĩ Uhuru ahorera, ahorohia ndeto, acoka kĩama-inĩ gĩake. Arerirwo Uhuru itua nĩ itue, rũrĩrĩ rũrũ rũtigathura mũndũ ũngĩ ũtarĩ Mũgĩkũyũ. Gavana wa Seneta Nyũtũ rĩ, agũka mathiko akerwo ona ũngĩheana mbembe na mboco, ona ũruge ũcũrũ na ũihũrĩre ciana, waga gũka gũkũ no ũkainũka. Gavana Badirisha arerirwo nĩ gũkũrora ndĩrakũrora, waga gũka nĩ ngakũrũgamĩria mũndũ. Mbara ĩrĩ ho na tũgĩkũyũ-inĩ rĩu, maugaga atĩ marĩ ũrũmwe wa ũregani, marerirwo nĩ methũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũrahe kura tiga ũyũ. Inyuĩ kura cianyu nĩ nini, ciugo cia kura nini rĩ, Kalonzo nĩwerĩtwo gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ. Mbara rĩ ndĩrahorohio, na arĩa marĩ ho marĩkia kũhũrwo rĩ, no gũgacario angĩ a kũhũrwo. Ndaiguaga maitũ akĩnjĩra mbara ti ũcũrũ, bũrũri ndũngĩtũra mbara, na ti maũndũ mothe mahingaga kũringana na ũrĩa kũhana, tondũ mahinda mothe rĩ matihananaga, gũtirĩ mũthenya ũkĩaga ta ũrĩa ũngĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, tondũ tũtirĩ bũrũri ũngĩ tiga ũyũ rĩ, na rũrĩrĩ rwitũ Tũrĩ aingĩ tweringithania na rũrĩrĩ ici ingĩ ĩmwe rũrĩrĩ rũmwe kwa rũrĩa rũngĩ no harĩ andũ 100 rĩ Akenya 100 rĩ ithuĩ ta rũrĩrĩ rĩ tũkoragwo tũrĩ 18 kuma hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki na hĩndĩ ya Uhuru na hĩndĩ ya Ruto ona gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ tũrathiĩ bũrũri ũyũ gũtirĩ rũrĩrĩ rũmwe rwiki rũkahota gwathana no nginya tũcarie ndũgũ na ndũrĩrĩ iria ingĩ na ndũrĩrĩ iria ingĩ no horo wa kugaga atĩ nĩ tũrathiĩ thabarĩ na ngari ene Marara rĩ kayo nake ngari ĩrakinyire rũĩ-inĩ arauma ararutwo Ogamba mũgĩthii rĩ mwanake na mwanake ũcio tareke ngwĩre mwanake ũcio twarutanirie nake na mũtigairĩ Ndĩritũ wa Gachagua kĩama-inĩ kĩa GNU ũhoro wa bata wa kĩama andũ nĩ matige kwĩrigithia nĩ matige kũgeria gũtũrigica mwaka wa 2013 2012 hĩndĩ ya Kibaki twarĩ na kĩama kĩa GNU na twarĩ kũu ithuothe twatuĩkĩire atumumuha ũndũ tuonete Mũgĩkũyũ ta ithuĩ agĩathanaga Mũgĩkũyũ wa Nyĩrĩ kũrĩa ithuĩ tumĩte agĩtongoria bũrũri ũyũ rĩ twarĩ na kĩama gitũ. Good. Senator. Ũtumumu ũyũ rĩ watũnyitĩire ha? Senator. Nĩ tũraconirwo maitho nĩ mbaka kana nĩ tũrahakirwo ndoro ĩrĩa Paũlũ Saũlũ ahakĩirwo harĩa kĩhingo-inĩ kĩa Jerusalemu akĩhingũka maitho. Good. Senator. Thank you. Waweru. DMM ũmũthĩ anga nĩ arakarire mũno tondũ rĩu tũmaũndũ tũrĩa arauga rĩ tũtirahota gũ-convince andũ rĩu mũndũ nĩkĩo ũrona ta arahana ta kwenda gũkindĩra mũno rĩu rĩ nyambe njĩkĩre ũtheri wa werũ tondũ njugire mbara tũtigatiga kinya rĩrĩa William Ruto akane andũ a Kenya gĩtĩo na mbara itũ njuge ti mbara ya kuoyanĩra matharaita mbara itũ nĩ kũ expose kana kuga waganu wekĩka tũkauga na tũkaugĩrĩria ĩyo tũtigatiga kinya rĩrĩa waganu wa William Ruto ũgathira koguo njuge mbara ithuĩ tũtiraiga tũoyanĩre matharaita tũrauga mbara itũ ya kuga maũndũ mathiĩ ũru gũtirĩ hĩndĩ tũgatiga kuga kinya rĩrĩa magatiga gũtwarwo ũru no rĩrĩ mbara yanyu ĩrokĩra rĩrĩ mũretaya tũkũnia kunda ngũtũme nĩ ndĩroka hau. Okay. Nĩ ndĩroka hau njoke njĩre DMM atĩrĩrĩ nĩ aria maũndũ maingĩ mũno ma kwenda kuonania ta tũrũaga hatarĩ na gĩtũmi na nĩ mbara ĩyo ndĩrauga ya kũ expose maũndũ na kũnegena maũndũ mathiĩ ũru DMM tondũ ĩ haha no atwĩre tũkiuga na tondũ nĩ njũĩ gwake Nyĩrĩ taũni constituency nĩ njũĩ nĩ etĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno angĩaria ũhoro wa ma nĩ ma makauga ndarĩ na mbirũ ya thibitarĩ ĩigana ũna na SHA ĩrandĩhĩire o kĩna nĩ ma kwĩna thĩna wa SHA nĩ ihinda rĩakwa DMM tũnengere namba ya mũrwaru ũcio tũnengere namba ya kĩbandĩ ya mũrwaru ũcio tũtũme gwa SHA no ndabu ya rĩrĩ wa werũ ya ihinda rĩa mũndũ rĩ kĩhoto mwanya kĩhoto mwanya na fitina mwanya maũndũ maingĩ na uga wĩna namba ya cia andũ acio ngwenda tũtũmĩre anene a SHA namba ĩyo nĩgetha rĩrĩ maturutire nĩ tũgwĩka ũguo no rĩu rĩ ndabataire kuoya ihinda rĩakwa tondũ nani ndĩ na mũtwe wakwa na nĩ ngũthikĩrĩirio nake akĩaria ona ngĩigua maũndũ mangĩ ingĩendire kwaria akĩaria no ngaga kwaria tondũ niĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ maitũ na baba kũnderera kanitha-inĩ na mĩtugo mĩega na ngerwo rĩrĩa mũndũ ũngĩ araria ndwaragia koguo njuge atĩrĩrĩ DMM no auge na ma mbere ya andũ arĩa maratuona na magatũthikĩrĩria atĩ SHA ndakorwo ndĩ na mbirũ ya 1.2 million nĩ ndĩrarĩhĩrwo ciothe getha tũgĩtuĩke nĩ kwa tũkiuge nĩ kuone ndũgũgĩũka ihinda rĩaku no atwĩre atĩ tũtirĩ na mathĩna gĩthomo-inĩ ta rĩu ũguo kwanja tũraumire kũrĩa Gilgil Na twĩre aciari acio o rĩngĩ pole sana nĩ gũtigwo nĩ ciana ciao. Tũrona itanda cibangĩtwo nguo ta magego atĩ mwana ona angĩkahota kũrwo na acio maumire no Ngai wokire. No atwĩre gũtirĩ na thĩna na kĩndũ gĩtagwo placement policy ya Ministry of Education, getha twarie tukerwo atĩ tũrarũa oro ũguo. No atwĩre atĩ maguta ona makĩgĩaga goro nĩ ũndũ wa mbara, atĩ gũtirĩ na mismanagement ĩho, tondũ nĩ debate tũngĩaria haha mathaa ona merĩ ũhoro wa nyamũ icio twĩtaga G2G na maũndũ mau, tondũ G gwitũ gũkũ ti thirikari, tondũ thirikari ĩngĩkorwo arĩ National Oil Corporation NOC, no tiguo gũthiaga. No atwĩre ũcio ti thĩna, tũtikarie ndeto icio. No auge atĩ nĩma macani matirĩ na thĩna, ta rĩu arĩmi matirĩ mararĩhwo mbeca cia iria marĩhagwo oro mũico wa mweri cia mweri ũcio ũrathirire, marĩhagwo Nĩ mweri ithano. thirikari ĩrĩhaga Nĩ andũ kana tondũ KTDA, nĩ rũhonge tondũ rwĩrũgamĩtie. Rĩu rĩ, kaĩ mũthuri ũyũ ahanire atĩa ũmũthĩ? Senator, Nĩ njũĩ ndiũkĩte haha ndĩ mũndũ mũkĩgu. Ndĩrĩha ti thirikari ĩrĩhaga, ĩrĩhagwo nĩ K, marĩhagwo nĩ KTDA, na KTDA ndĩrĩ handũ ĩthiaga kwenja mbeca, nĩ kwendia yendagia macani, no macani matiragũrwo. Na nĩ ngugĩte tondũ William Ruto ũrĩa macapotaga rĩ, nĩ athire agĩthũkia relationship na kũndũ gwĩtagwo Sudan, kũrĩa kũroyaga maguta macani maitũ marĩa maingĩ mũno. Nĩ kũrongererwo igoti 0.8% ya macani. No auge gũtirĩ na thĩna. Koguo ndirauga atĩ nĩ Ruto ũrĩhaga, ndĩrauga atĩrĩrĩ, getha KTDA marĩhe rĩ, no mũhaka mendie macani. Thoko nĩ ĩthũkĩtio mbere nĩ mĩtugo ya William Ruto, na kerĩ nĩ policies na magoti matarĩ na njĩra. No auge gũtirĩ na mathĩna iria tũrateng'era tũhũ. Nĩ aria maũndũ maingĩ mũno, auga atĩ tũgũtũra na mbara nĩkĩ. Ndĩmwĩre atĩ ũtamerithagia ũtamerithĩtie ndatigakũhanda, na nĩguo ndauga na nĩngũcokera rĩngĩ tũgatiga kwaria gwathondekwo maũndũ. Nĩ aria maũndũ maingĩ mũno, kinya auga atĩ ũhoro wa maitũ witũ Mama Ngina Kenyatta, na nĩ mũtumia tũnete gĩtĩo mũno. Niĩ ona ingĩigua mũndũ akĩgweta Mama Ngina na njĩra ĩtena gĩtĩo nĩ nyinainaga ndamenya nũ ũcio mũtumia wa the first president of the Republic of Kenya, nyina wa mũndũ ũkoretwo mũtongoria wa bũrũri ũyũ mĩaka 10. Koguo kĩũndũ gĩa kũmũhereria security niĩ ndingĩnyitanĩra nakĩo, ona angĩkorwo nũ ũrarehe kĩũndũ kĩu. Ciana cia Uhuru Muigai wa Kenyatta, former president, aiga nĩ mehereirio thigari na maũndũ macio. Korwo maũndũ mau DMM arauga ategũ support Ruto rĩ, no tũigue nĩkĩ arauga. Ndĩmũririkanie atĩrĩrĩ, DMM, na nĩ njũĩ atĩ rũhonge rwa borithi kĩmandĩko rũbataire gũkorwo rwĩ independent, no DMM ngwĩre there is only one commander in chief wa werũ. President athuragwo na agathurwo na deputy wake, no deputy president ndakoragwo arĩ deputy commander in chief. Commander in chief akoragwo arĩ ũmwe, president mwenyewe, na hau ndadeputaizagwo mũnini wake, ndĩ handũ okagĩra. Koguo tondũ no ndĩramenya harĩa ekwendaga kũgera, ekwendaga kũgeria maũndũ mwena ũngĩ rĩ, auge atĩ the former deputy president, the second deputy president, atĩ tarĩ we warĩ na ũigĩrĩki wa gwĩka maũndũ maya rĩ, ndĩmũririkanie there is only one commander in chief. Maũndũ mau DMM ũbataire ũthiĩ ũrie Ruto. By the way, the commander in chief, ũmũrie atĩrĩrĩ, ĩ security ya Mama Ngina rĩ, weheretie nĩkĩ? Tondũ nĩwe weheririe. Ĩ security ya ciana cia Uhuru wa Muigai wa Kenyatta rĩ, weheretie nĩkĩ? Rĩrĩa mũratheka mwĩ ndege-inĩ mũgĩthiĩ gũgĩcera kũrĩa mũthiaga gũcera na indo cia Kenya, ũmũrie maũndũ ta mau. Njoke njuge atĩrĩrĩ, nĩauga atĩ nĩ tũraugire atĩ gũtirĩ mũthamaki mũndũ tũgathura ũtarĩ mũgĩkũyũ. Wa werũ, Rigathi wa Gachagua ararĩ na gĩikaro na Inooro TV na andũ megwĩtwo na kinya FM yanyu, akĩhonjwo nĩ mũndũ gwĩtwo Kamau wa Kang'ethe, na nĩ araugire na augaga maũndũ maita mau maũndũ maingĩ mũno, akauga atĩrĩrĩ, tũrĩ arĩa tũnyitanĩte ũregeni, United Alternative Government kana United Opposition, ũrĩa ũgathurwo wakorwo nĩ niĩ nĩ ngakena mũno. Kwerwo nĩ Kalonzo, ngamũsupport niĩ na andũ akwa othe. Kwerwo nĩ Matiang'i, niĩ na andũ akwa othe. Nĩ kũ tugĩte atĩ tũtigathura mũndũ ũngĩ? DMM nĩ ũbataire ũkorwo ũtegwĩka ũguo. Na ka mũico, ũkĩendia kĩama gĩaku wa werũ, ndũngĩgathĩrĩria ciama ingĩ. Koguo rĩ, mwĩtige gweterera Rigathi wa Gachagua akĩendia DCP atĩ athiage akauga atĩrĩrĩ, tondũ naiga nĩ kwarĩ na GNU ona kwĩna TNA, atĩ Rigathi wa Gachagua agathiĩ akauga atĩrĩrĩ, rĩu niĩ rĩ, no ndĩrakĩenda mũrehe ciama ingĩ, onakorwo ndĩ wa DCP. Mũndũ nĩ endia kĩama gĩake. DMM, tũtirihĩre ona tũtikwaria ũhoro wa thukuru. Tutindĩkĩtwo nĩgetha nona Karo nĩ aingĩra. Aingĩra Na nĩwe wambĩrĩirie wakĩmũne atirihe nĩkĩ? Na nĩ nĩ sekondi igĩrĩ. Sekondi igĩrĩ. Ĩĩ, tondũ nĩwe wakĩambĩrĩirie. DMM ihenya ihenya. Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, Njũnyũ tũngwenda ere gũtirĩ igoti rĩkĩragwo bũrũri ũyũ rĩtahĩtũkĩtio nĩ mbunge. Ere a Kenya mũthenya ũrĩa mbunge yahĩtũkirie igoti rĩrĩ rĩerũ rĩa macani, mũthenya watho-inĩ wa kahũa rĩ, twahĩtũkia watho rĩ, nĩ twekĩrire mbeca irĩtinagio endia a kahũa na arĩmi, endia a kahũa na arĩmi a kahũa, nĩgetha research ya kahũa ĩkĩke na tũcokie kĩndũ gĩtagwo coffee board. Nĩgetha ũhoro wa wendia wa kahũa rĩ ume moko-inĩ ma thirikari ũthiĩ rũhonge-inĩ rwa kahũa. Ũhoro wa SHA nĩ insurance. Insurance yothe rĩ, ngari ĩrĩa Njũnjũ twaratwara thaa ici rĩ, ainsuĩte mbeca cigana, yagĩa na mũtino rĩ, arĩhagwo kũringana na damage ĩrĩa yekaga. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo limit. Limit. Na Njũnyũ tũingĩenda atũnengere rĩtwa rĩa mũrwaru ũyũ araugwo ũrĩ St Mary's Hospital na namba yake ya kĩbandĩ. Tũrore. Wawerũ. Tũme gwa SHA marore maratathi tũigĩrĩre haha. Andũ aya rĩ no kwaria maragia, no gũtirĩ ũgetĩkĩra gũka na karatathi aigĩrĩre haha. Atĩrĩrĩ, gĩthomo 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 na Gilgil na Gilgil na Gilgil, mbere ya Gilgil rĩ kwarĩ mwaki ndaraca twagire nĩ gĩthomo kĩrĩa twaguire nakĩo haha rĩ, twekire atĩa nakĩo ka gũtirĩ kĩndũ twathomire. Placement ya ciana thĩinĩ wa mathukuru maitũ rĩ, tũrĩ mweri wa kaigana yekirwo rĩ, tũtũraga kũ? Njũnyũ tũ coka thĩinĩ wa mbunge nĩkĩo andũ a Murang'a magũthurire magũthurire nĩgetha rĩrĩ maũndũ maya ũtige marĩa ũngĩhota gwĩka makũheire hinya rĩ, ũtige gũka. Ndehete maũndũ maingĩ mũno wa werũ, kĩrĩa wakwa nĩ na Njũnyũ tũ Njarĩtie we maũndũ nĩwe maingĩ mũno. mũndũ ũrĩa mũcũngĩrĩri wa mbara bũrũri ũyũ wa Gĩkũyũ, we nĩwe watũrire mbara gatagatĩ ka ũmwĩrire ndangĩtuĩka nĩwe gũtinda akĩaria ndũkĩne Orera, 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 orera. DMM, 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 DM, mic cihoririo, mic cianyu nĩ cia, mic cia, reke tuĩke atĩrĩrĩ, ona nĩ twarutwo rĩera-inĩ, reke twarutwo rĩera-inĩ. Gĩa na ũtukũ mwega, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Has a start from the ones we hold close to heart, chasing the dreams we dare to see and opportunities we embrace. Fanikisha, Fanikisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Fanikisha journey with Equity today. We waru nĩ ndagwatha ũkũre ũhe magetha maingĩ. Mũrĩmi waiguire ku hĩndĩ ĩrĩa yothe ũreka ũrĩmi ti kwarĩria waragĩria mĩmera yaku, nĩ kũmĩhe indo iria ciagĩrĩire. Zentagold, Zentagold nĩ ĩrigagĩrĩria waru yaku kũhũrwo nĩ heho, na to waru, nyanya, gĩtũngũrũ, minji na kabici na ingĩ nyingĩ. Zentagold nĩyo dawa yaku njega ya ũrĩmi. Zentagold kuma kwa Agrichem Africa Limited, your partner in agriculture. Harĩ makĩria Ma mĩaka 8 mũkoretwo mũgĩtuona ithuĩ Maridadi Investment Cooperative tũkĩhe andũ kamweke ga kũigithia. Arĩa makinyũkĩtie ikinya rĩrĩ na magatũcerera na makaigithia na ithuĩ nĩ makenereire maciaro ma 15 to 18% o mwaka ihinda-inĩ rĩu rĩothe, na kũhetũkĩra kũigithia gwaku andũ aingĩ nĩ macenjeirio mĩtũrĩre yao. Ĩno to investment tu, ĩno nĩ thabarĩ ya gũkũngũĩrwo. Angĩkorwo wĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana diaspora, kana nĩ ũritaĩte na nĩ ũrenda mbeca ciaku ikũrutĩre wĩra, wĩna kanya ga kũingĩra kũrĩ mũbango ũyũ mũhotani wa investment. Maridadi Investment Cooperative, to kũigithia ũigithagia nĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Tũcerere Ridgeways Kiambu Road opposite Total petrol station ũmũthĩ, kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Mucemanio rĩu nĩ ũthire, mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩgĩcenjia. Mũtũbeaga irio itatũteithia nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumbĩ itarakĩona nakĩ. Ngũrũ ciakwa no kũenja iraija na nĩguo ndĩciheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Ndoa hii kitu inanichafua. Ndigatinga wega kana ume. Gaka ndingĩtiga nĩ tũthiĩ ngamuonie wĩra wako. Kũndũ nĩ gũkũ gwa kahinda ka mĩaka 8 rĩu ngoretwo ngĩtinangia ngatinangia mathogora ma buroti gũkũ Top Care, na nĩkĩo aikari aingĩ a gũkũ Juja na Joska magũrĩte buroti na Top Care. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000, na kuo gũkũ Joska Kagudo Road tũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000 only. Tũcerera Ruiru town kana Ruai Plaza, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Maria tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. I want to urge my supporters across the country, irrespective of the outcome, to remain calm and peaceful. Rigathi Gachagua is a very peaceful person. Gachagua kuga nĩ agatia itua rĩa igoti na aga kũiganĩra nĩ agacokia cira igoti-inĩ o rĩngĩ. Ateti kũhũra kambi Ol Kalou mbere ya gĩthurano kĩnini mweri ũkĩte. Because we have never had the kind of crisis in the education sector that we have now. Lakini huyo mmoja wetu lazima pia ajiprove ataweza hiyo kazi kwa njia ya kutatua mashinda yetu yale tuko nao. Mũrigũkia wa bendera ya Jubilee gĩturwa-inĩ kĩa o President Fred Matiang'i kũũria Meru mũnyite mbaru. Nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa Inooro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ ma thaa 3 kũrĩa andĩkĩtwo a mohoro matinda kona ciothe makĩmatha mohoro maya. Ningĩ gũthomera rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ na akĩmũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko Liz Wangari. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua aigĩte arĩ na mwĩhoko na itua rĩa igoti rĩgiĩ maumĩrĩra ma cira wake ũrĩa ũgatuithanio Jumatatũ ya tarĩki 8 mweri ũyũ. Oho akoria arũmĩrĩri ake kwaga gũthaga thayũ kumana na maumĩrĩra marĩa makarekererio. Ikua wa Mboci ekinyĩtie mwena wa Karen na akahũndũka na riboti ĩno. Nĩ mwaka ũmwe na nuthu rĩu kuma mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ahagũrwo na kũhanda cira igoti-inĩ agĩtetia mĩtaratara ya ũrĩa ahagũrirwo. Proceedings in the plenaries are concerned. Thutha wa ihenya rĩrĩ rĩu cira ũyũ ũtanyĩtwo gũtuithanio mũthenya wa rũciũ kũrĩa mũtongoria ũyũ augĩte nĩ eharĩrĩirie kwamũkĩra maumĩrĩra o mothe. Nilitolewa kwa ofisi against the law, against the constitution. Tomorrow kesi imesikizwa, uamuzi ni kesho. Tomorrow. So si mtaniombea? Mtuombee, and we are ready for whatever outcome. Oho augĩte arĩ na wĩtĩkio na igoti rĩa bũrũri iria gũkanaheana itua ikindĩrĩku. I'll be grateful to God, and we shall be very grateful that there is a justice system in Kenya that works. I have confidence that our judiciary is independent, is impartial, and will give justice to Rigathi Gachagua and millions of his supporters across the country. No ona gũkĩrĩ ũguo Gachagua akiuga kũngĩkinya acirithania aya atatũ matigatua itua ũrĩa arehoka. Rigathi augĩte nĩ agathiĩ igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko gwethana na kĩhoto. If the ruling goes the other way, it is still okay. We'll still have an opportunity to go to the Court of Appeal and follow the legal remedies that has been provided by the Constitution. Ihinda-inĩ o rĩu Gachagua akĩũria arũmĩrĩri ake kwaga kwambũrũrũkio nĩ maumĩrĩra ma cira ũyũ, akiuga angĩkorwo matigakenio nĩmo marakara macio makamatwara irebe-inĩ rĩa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. I want to urge my supporters across the country, irrespective of the outcome, to remain calm and peaceful. Rigathi Gachagua is a very peaceful person, and I want to ask our supporters to be peaceful and calm. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa atumia a Guild kanitha-inĩ wa PCA Mutero Karen kũrĩa ahoeirwo nĩ ũndũ wa cira wake. Rĩrĩ itua rĩa cira wa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua rĩtanyĩtwo gũtuithanio mũthenya wa rũciũ na kuoneka kũrehe mogarũrũku ũteti-inĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ. Rigathĩ wa Gachagua nĩ athiĩte na mbere na kũũria arũmĩrĩri ake maikare mahoreire thengia wa ũrĩa maumĩrĩra magakorwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Karen mũciĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua o Aboshi. Zura Rama Higa ũmwe wa arutwo 16 arĩa makuire mũtino-inĩ wa mwaki cukuru-inĩ wa airĩtu wa utumishi mwena wa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ athikĩtwo kwao mũciĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mkwakwani kaunti-inĩ ya Kwale. Ĩno nĩyo bamĩrĩ ya mbere kũheo mwĩrĩ wa mwana wao nĩguo athikwo na mĩtaratara ya ndini ya gĩithĩramu. Ona thengia ya bamĩrĩ yake kũhũmũka no marathing'ĩrĩria kĩhoto kĩonekane kũrĩ arĩa othe mahutirio nĩ mũtino ũcio na njĩra ya kuoerwo makinya marũrũ ma watho kũrĩ arĩa marakuruhanio na ngero ĩyo. Na tũrĩ mwandĩki witũ Rollins Ng'ang'a wa Mwangi aratarĩria bamĩrĩ ĩno ĩraiga ndĩrĩ ĩramũkĩra ũteithio o wothe kuma kũrĩ thirikari nene ta ũrĩa yeranĩire. Itu rĩa kĩeha na maithori nĩ rĩgũmĩire gĩcagi kĩa Mkwakwani Ukunda kaunti-inĩ ya Kwale hĩndĩ ya mathiko ma Zuhura Rama Higa mũrutwo wa form 3 ũrĩa wakuire mũtino-inĩ wa mwaki cukuru-inĩ wa airĩtu wa utumishi. Na thutha wa gweterera thikũ 10 bamĩrĩ ĩno nĩyo ya mbere kũrĩ bamĩrĩ 16 iria ciana ciao ciakuire kũheo mwĩrĩ wa mwana wao nĩguo maũthike kũrũmĩrĩra ndini ya Gĩithĩramu. Mzazi hajatarajia kwamba mtoto wake anaenda shuleni kufariki, anatarajia anaenda shuleni kuchukua mafanikio alete nyumbani, na kama anaenda kufariki shuleni na serikali inajua ni nini kinachoendelea, basi ni kitu ambacho tunaona serikali ni kama haina viongozi. Famĩlĩ ĩno ĩrauga gũkinyagia rĩu ndĩrĩ ũteithio o wothe yonete kuma gwĩ thirikari nene ta ũrĩa ĩranĩire mũigana wa ciringi 200,000 kũrĩ o famĩlĩ, makiuga nĩ makoretwo na ihinda iritũ magĩcakaya hamwe na arata, makĩendekithia famĩlĩ ingĩ onacio ciheo mĩĩrĩ ya ciana ciao nĩguo matirihe ũritũ ũrĩa menaguo. Kwa kweli 200,000 si kitu, na hata wapeane milioni ngapi si kitu. Muhimu ni mtoto ambaye amepotea. Kwa hiyo kama wao wana haja kusaidia wazazi waliopatikana na mkasa huu, wasaidie, lakini wasiseme wanatoa compensation Hiyo haitoshi kwa compensation ya mtoto aliyepotea kama huyu wetu Zuhura. Kĩeha gĩa kũũrĩrwo nĩ mwana wao ũrĩa marauga arĩ mũũgĩ kĩrathi-inĩ no kĩreyumĩria makĩenda makinya mothe ma kĩwatho kuoywo igũrũ rĩa arĩa matirihire iroto cia aruna ao. Nafikiri kupata haki ni kwamba wale waliofanya tukio hili wanajulikana, na wakisema wanafanya uchunguzi ni kama kupoteza wakati, kwa sababu uchunguzi umeonekana. CCTV zimeonyesha watoto vile walivyofanya, kila mtu ameona. Kwa hiyo ni uamuzi utolewe, kama ni kufungwa wafungwe. Tuhakikishe hawa watoto tunawaongelesha, kwa sababu kile kitendo kulingana na zile CCTV tuliona watoto. Sasa hatujui kama pia kuna mkono wa mtu mwingine, lakini ilionekana ni wale wanafunzi wenyewe wakitia moto. Ũthuthuria wa gĩko kĩu no ũrathiĩ na mbere ũmũthĩ maabitha a gũgacerwo magĩkinya cukuru-inĩ ũcio kwandĩkithia riboti makĩria. Bamĩrĩ ya Zuhura ĩrĩkĩtie kũhurũkia mũirĩtu wao. Bamĩrĩ ingĩ 15 cigweterera nginya mitha ya hamwe gwĩkĩka nĩguo manengerwo mĩĩrĩ ya ciana ciao magathike. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Nĩ ngatho Ng'ang'a. Thirikari nĩ ĩhotorete na njĩra ciothe cia kũhũrana na mũrimũ wa Ebola makĩria mĩhaka-inĩ ya bũrũri kũrĩa ataaramu marĩthũrũmaga mũndũ o wothe angĩonania ndariri ici. Gũkũ atongoria a gĩtarũ kĩa Nyanza makĩũria mĩtaratara mĩrũmu ĩgathĩkwo iria-inĩ rĩa Lake Victoria. Boni wa Thuku nĩwe wĩna riboti ĩno. Thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa Ebola gũkũ bũrũri-inĩ, na kũrĩa arigitani arĩa mahũranire na mũrimũ mwaka-inĩ wa 1995 mabũrũri-inĩ ma DRC na Sierra Leone mathiĩte o na mbere na kwamũkĩra mathomo ma kũhĩtana naguo na makĩria. Akĩaria arĩ mwena wa Bura kaunti-inĩ ya Tana River, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale augĩte atĩ andũ 67 arĩa marokĩte na ndariri ici nĩ mathimĩtwo, gũkũ andũ 85,000 magathũrimwo mĩhaka-inĩ. All our laboratory are on high alert. Kenyatta National Hospital, the National Police Service Hospital, MTRH in Eldoret, all of them have created enough beds within the isolation units of those hospitals in the event we get a case, God forbid. Duale no athiĩte na mbere na gũtetera ngwatanĩro ya mabũrũri ma Kenya na mabũrũri mangĩ harĩ kũhĩtana na thĩna ũyũ wa mũrimũ wa Ebola. A number, a toll number, *719#, where citizens can call, can text if they feel any medical condition, if you feel headache, vomiting, all these have been done. Gũkũ atongoria kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza makĩũria thirikari kwarĩra mĩtaratara ona makĩria na makĩria iria-inĩ rĩa Victoria na nĩguo mũrimũ ndũkae kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Ukienda visiwa vidogo vidogo, hata iwe Mfangano hata Rusinga, utapata East Africa wote wako hapo. Je, kukitokea mlipuko wa ugonjwa wa Ebola, tuko tayari kupambana nayo? I believe that should be the conversation that we are having, not just about American citizens, but also about Kenyan citizens. We have never had Ebola, but the trade in the lake exposes our people to that. Gũkinyaria rĩu makĩria ma andũ 470 nĩ manyitĩkanĩte na mũrimũ bũrũri-inĩ wa DRC, gũkũ ikuũ 20 igĩtangathwo rungu rwa mathaa 24. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Boni wa Thuku. Atongoria matiganĩte ciama-inĩ iria cirĩ ngwatanĩro-inĩ ya mũng'ethanĩro oro hamwe na kĩama kĩa UDA nĩ mathiĩte na mbere na kũnyitithia thing'a kambĩini cia kũhũrĩra marebe arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Olkalau. Makĩaria magongona-inĩ matiganĩte mwena wa Olkalau mendekithĩtie mũndũ ũrĩa maranyita mbaru na mũrũgamo wa kũrehe ũtongoria ũrĩ na ngũrani kũrĩ aikari a Olkalau. Simon Ngure nĩwe wĩna riboti ĩno ona makĩria. Na nikikumbuka kiongozi mmoja akanena mahali kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA mathiĩte na mbere kũhungũra matũra-inĩ matiganĩte mwena wa Olkalau kuha mũingĩ gũgaikĩria kura arĩa maranyita mbaru. Mwena wa Karogoto mũmbunge wa tene wa Starehe Maina Kamanda akĩhũrĩra ndebe Sami Kamau wa kĩama kĩa DCP kũrĩa orĩtie atongoria a makanitha kwaga kũhĩngĩca mũingĩ na oho akenda mũingĩ gwĩthema kũhenererio na mbeca na tabarĩra cia thirikari. Mwena wa Kaimbaga mũnini wa mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa Jubilee Zack Kinuthia anyitanĩire na atongoria arĩa manyitaga mbaru kĩama gĩkĩ kũhũrĩra ndebe Wilson Kĩgwa kĩĩranĩro kĩao arĩ kũrehe ũtongoria ngũrani kũrĩ aikari a Olkalau. Gĩtĩ gĩkĩ kĩrarĩ kĩa Jubilee na Jubilee na candidate mwega ona gũkĩra ũcio ũrarĩ ho. Matũthurĩre candidate ũrĩa wĩna ũhoti wa gũcenjia maica, wa kũ address maũndũ, athondeke mĩbango nĩguo barabara ciũke ndakorwo ciĩ njũru mũno, thitima cirehwo gũkũ andũ a Olkalau. America is a superpower. Inaenda kule Congo, watu wameshikwa na Ebola, wanaleta hapa Laikipia. Inaleta Burundi, watu wako na Ebola, inaleta hapa Nanyuki. Alafu mnataka tunyamaze? Tunyamaze? You are risking the life of Kenyans. Kwa nini tuletee maradhi? Kwa nini watu wetu wakuja wafe tu? Uganda wamekataa. Museveni has sealed off the border. Tafadhali, tafadhali hakikisheni hii nchi tukipatia vijana hii mambo itabadilika. Kanitha-inĩ wa Trinity Methodist mwena wa Olkalau taũni, mũmbunge mũtumia kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua Faith Gĩtaũ nake orĩtie mũingĩ gũkanyita mbaru ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa UDA Mũcina Nyaga, akiuga nĩwe ũrĩ na mweke mwega wa kũrutithania wĩra na thirikari. Ũguo niĩ ta mami wanyu mwega ndĩrenda kuoya ihinda rĩrĩ rĩa kũhoya kura cia Samuel Mũcina Nyaga ũrĩa wĩ kĩama-inĩ kĩa thirikari na nĩkĩo twĩtaga UDA tondũ onaniĩ nĩkuo ndĩ na atongoria aya othe mũraigua ona makĩaria ona makĩrumana gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ wauma kĩama gĩa UDA, othe me kĩama-inĩ kĩa UDA. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Munini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Dr. Fred Matiang'i nĩ orĩtie thirikari gwathĩrĩria gĩcunjĩ kĩa kĩgĩna kĩa mathomo kũrĩ arutani anene nĩguo mahote gũtereba cukuru na njĩra ĩgwete. Akĩaria arĩ mwena wa Kinoru kaunti-inĩ ya kanitha-inĩ wa Methodist kaunti-inĩ ya Meru, Matiang'i aigĩte rũhonge rwa gĩthomo rũgũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa thirikari kwaga gũthikĩrĩria anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ. Mwandĩki witũ wa mohoro Mercy Wandia wa Mũrĩithi nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Akĩruta mabĩtie thirikari ya William Ruto, munini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ugĩte nĩ acakaĩte kuona thukuru iraga gũterwo na njĩra ĩgwete nĩ ũndũ wa kwaga kĩgĩna, gũkũ akĩũria thirikari kwĩhokera arutani anene thukuru-inĩ kĩgĩna rũhonge-inĩ rwa kĩthomo. Stop wastage, put money in the schools so that school principals have money so that they can run the schools. They can't run the schools on saliva. They need money. The capitation money should go to schools. That is a straightforward matter. Ona gũkĩrĩ ũguo, Matiang'i nĩ orĩtie thirikari kũthikĩrĩria anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa kĩthomo arĩa mobĩgĩrĩire bonge-inĩ itiganĩte. Appoint a principal secretary in charge of curriculum reform and transition, because that is a special thing we are now implementing CBC. And number three, listen to the sector, listen to the principals, listen to parents. Most importantly, I say this from church, listen to church leaders. Ihinda-inĩ rĩu, mũtongoria wa kĩama gĩa PNU Peter Munya augĩte nĩ ekũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia itanya rĩa waki wa thingira nini ya iregi o ũndũ ũmwe na kĩbaro kĩa ndege mũtitũ-inĩ wa Meru, akiuga kũrĩ na kũndũ kũingĩ tabarĩra icio ingĩakwo ithenya rĩa kũthũkangia kĩgumo kĩa maĩ marĩa mebokagwo nĩ aikari a Meru. Kathita River doesn't have enough water as we speak. The prices of water has gone up, the water is not available. So if you want to do some projects, grand projects that you want to do, tafadhali, uliza ardhi iko mingi ya kutosha. Meru has enough land. Ukiteremka kule pande ya Berekene in Odimenti, if you want to put the project in Odimenti, there is 600 acres public land which you can utilize to build whatever you want. Kũringana na atongoria aya, kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre nĩ ũndũ ũtagĩrĩirwo kunĩrwo ritho, makĩũria mogarũrũku matabanio na ihenya thirikari-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Kũngĩ nakuo atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari nĩ mamenereirie kĩrĩa maraiga nĩ kũingĩrĩrio ũteti ndereti-inĩ ya waki wa ceceni ya ũrigiti wa keheri-inĩ ka arwaru a mũrimũ wa Ebola arĩa nĩ raia wa bũrũri wa Amerika mwena wa Nanyuki. Makĩaria marĩ igongona-inĩ rĩa harambee kanitha-inĩ wa ACK kaunti-inĩ ya Nandi, atongoria aya arĩa nĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya waki wa barabara na mũmbunge wa Ndia George Kariuki, seneta wa Nandi Samson Cherargei na angĩ maigĩte thirikari nĩ ĩraka ceceni ingĩ 23 cia gũtangĩkĩra ũrĩa ũngĩhutio nĩ mũrimũ ũyũ. Atongoria aya manyitĩrĩire atĩ ũteti ndũrĩ na handũ guoka nĩ maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ, makĩũria mũng'ethanĩro kunĩra tũnua ithĩgĩ. Atongoria aya oho mamenereirie mĩario ya atĩ ceceni ĩrĩa ĩrakwo Laikipia nĩguo aikari a mwena ũcio makorwo nĩo mangĩhutio nĩ mũthutũko wa mũrimũ ũyũ na ihenya, oho atĩ biacara ciao ikorwo citikuona agũri nĩ ũndũ wa agendi kwaga gwĩkinyia. Afanye kazi na Waamerika na tutengeneze facilities, ndio kukitokea shida hizo facilities zitumike. Hatuwezi ongoza nchi kwa kuchochea, kuweka ukabila kila kitu. Hata kama ni mambo ya health, we unaweka ukabila. Mambo ya health ni mambo sensitive na ni mambo inataka kuangaliwa kwa njia inayofaa. Lakini Rais William Ruto amesema wacha nijenge 23 guarantee centers in case Ebola ikuje Kenya, na hatuombi ikuje, tukue na mahali ya kutibu watu wetu, kwa sababu hatutaki kwenda ile njia ya corona ambayo watu wetu wengi waliangamia. So we must be ready from the lessons ambayo tulijifunza wakati tulipata janga ya corona. Kwa hii 24 guarantee centers, Wakenya wengine hawana shida. Lakini kwa sababu kuna mtu anataka kucheza siasa, anasema ati guarantee center ilijengwa mahali ndio iangamize jamii fulani. Kũngĩra kuonia atĩ honge cia ũrĩmi na ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihũrĩtwo njeki bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũthomwo kana ga kiumia gĩkĩ. Kĩgĩna kĩa ũgima wa mwĩrĩ kĩongereirwo na makĩria ma bilioni 14, rĩrĩ kĩgĩna kĩa ũrĩmi kĩongereirwo na makĩria ma bilioni 32. Mwangi wa Maina nĩwe ũramũrĩka ithabu rĩa bajeti honge-inĩ ici. Minista wa kĩgĩna John Mbadi agĩtanywo gũthoma mendekithia ma bajeti kana ga kiumia gĩkĩ ciikaro-inĩ cia bunge. Akenya metereire na kinyi kũmenya honge iria thirikari ya Kenya Kwanza ĩthukĩire ũritũ. Gatagatĩ ka honge 5 iria thirikari ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra mũno nĩ ũrĩmi na ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩa mĩbango ĩtiganĩte ĩthiĩte na mbere gũkinyanĩrio. Bajeti-inĩ ĩno ya mwaka wa 2026 2027, bajeti ya honge ici cierĩ yongereirwo na makĩria ya bilioni 46. Mendekithia-inĩ marĩa makinyĩtio bunge-inĩ ya kĩbũrũri, ũrĩmi ũgairwo ciringi bilioni 63, rĩrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũgairwo ciringi bilioni 170. Mibango ya thirikari ũrĩmi-inĩ ĩrĩa ĩgairwo kĩgĩna kĩingĩ nĩ hamwe na bataraitha ya thaĩrĩra ĩrĩa ĩgairwo bilioni 18, mĩgũnda ya arĩa matarĩ ũikaro kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ ĩgairwo bilioni 5, kũrurumũra ũrĩmi wa cukari bilioni 2.5, thaĩrĩra ya mbegũ cia kũhanda bilioni 2, hamwe na bilioni 1.3 harĩ mũbango wa ayuthi wa ũrĩmi ũrĩa ũĩkaine ta Enable. Nao ene mĩgũnda ĩrĩa thirikari ĩtanyĩte kuoya nĩguo gũkinyanĩria mĩbango ĩtiganĩte magairwo milioni 435. Waki wa iganda nini kaunti-inĩ ũgairwo milioni 262, rĩrĩ thirikari yeranĩire milioni 250 harĩ o kaunti. Ũrĩmi wa mbamba ũgairwo milioni 150. Ngombo kũrĩ biacara nini iria ikonainie na ũrĩmi ciringi bilioni 1, rĩrĩ ngombo na ũrĩmi kũrĩ ayuthi na atumia igairwo milioni 36. Honge 3 cia ũgima wa mwĩrĩ nĩcio cioete kĩgĩna kĩnene kĩa ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩa rũhonge rwa ũgũri wa ndawa rwa KEMSA rũgairwo bilioni 20.9, thukuru wa mathomo ma ũrigitani wa KMTC ũgairwo bilioni 11.3, na rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩrimũ rwa KEMRI rũgairwo bilioni 3. Thibitarĩ cia kĩbũrũri igairwo makĩria ya bilioni 40, thibitarĩ mũnene wa Mwai Kibaki kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũkĩgaĩrwo bilioni 1.4. Thibitarĩ wa Jaramogi Oginga Odinga kaunti-inĩ ya Gĩthumo ũgairwo bilioni 3.9. Thibitarĩ mũnene wa University wa Kenyatta bilioni 7.1. Thibitarĩ mũnene wa Moi mũciĩ-inĩ wa Eldoret bilioni 11.6, na thibitarĩ mũnene wa Kenyatta ũgairwo bilioni 18.8. Kĩgĩna kĩa ũrigiti wa hinahi hamwe na mĩrimũ ya ihinda iraya birioni 4, marĩhi kũrĩ ateithĩrĩria a ũrigiti matũũra-inĩ ciringi birioni 3.2, na insurance ya SHA ya ateithĩrĩria ya ciringi mirioni 396. Rĩrĩ gĩthomo kĩa mahinda kwa mahinda kũrĩ marigitari kĩgairwo mirioni 242. Oho makĩria ya birioni 43 cierekeirio ũrigiti-inĩ wa mĩrimũ ya HIV, malaria na TB, marĩhi ma mandagĩtarĩ arutwo, marĩhi ma mandagĩtarĩ rungu rwa mũbango wa UHC hamwe na ũgũri wa njanjo. Kĩgĩna kĩngĩ kĩigĩtwo keheri-inĩ kũgũra itanda 2,000 thibitarĩ-inĩ mũnene wa Moi, gũkinyanĩria mĩbango ya ũbangi wa ũciari na ũgima wa ũciari hamwe na marĩhi ma SHA ma ciana cia ndigwa. Ithabu rĩa mendekithia maya rĩrĩ moko-inĩ ma ministry ya kĩgĩna na kamĩtĩ ya bajeti bunge-inĩ, kũrĩa rĩa kuongererwo kana kũnyihanyihio mbere ya bajeti ĩthometwo kana ga kiumia gĩkĩ. Iribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na riboti ĩyo ya Mwangi wa Maina nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya. Mwiroreri guku ni kwa Fahari Homes na twina tata wa nducura kaĩ wĩ gũkũ Wakabrinyo ndĩ gũkũ ma no reke nyambe nyendie mũgũnda ũyũ nĩ sawa Wakabrinyo. Kairĩtu gathaka ndũtige gũtinda haha ũkĩnogithia, tũtithiĩ ũnyonie mburoti icio itigarĩte na nĩona nyonjigĩrĩre ciothe, na niĩ nĩ ũĩ kũigĩrĩra gũkũ Fahari nĩ njigagĩrĩra. Ĩni gũtirĩ mũndũ ũtarenda gwaka gũkũ Juja Farm. Ta rora ũyũ na ũyũ nĩ maneiba na angĩ no maroka, na rĩu we nĩwe ũcereirwo. Gũkũ nĩ Juja Farm o ndagĩka 15 tu kuma harĩa Juja stage. Mathukuru, maĩ, thitima na mathibitarĩ ciĩ gũkũ, na thogora nĩ kuma 499. Nayo site visit woka ũkoria ciũria ũgacokerio kĩonaga. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Na ũngĩenda rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya star 812 star 790 hash, na ndũkariganĩrwo Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. I have a loving mother just over in glory land, and I don't expect to stop until I shake her hand. Lost my wife and a girlfriend somewhere along the way. Nĩ ngatho. Ona thengia wa gũkorwo magĩtabania mahĩtia makinyanĩirie ihera rĩngĩtũngio mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18, watho wa Kenya wa ciana wa mwaka wa 2001 nĩ ũkoragwo ũgitĩrĩte ciana gũtũngio mahera mahiũ ma kĩwatho, kuona matibatiĩ kuohwo mĩaka ĩkĩrĩte 3 amu thitango ciao ciũmbĩtwo na mũthingi wa kũrũnga mĩtugo. Wakiri Alexander Mũcangi nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ akiuga igoti rĩagaga igoti rigaga mabata ma ciana mbere ya watho wa bũrũri, kuona matingi kuona makoragwo makĩrũngwo mĩtugo. Thauri wa Mbogo. Watho wa mwaka wa 2001 wa kũgitĩra ciana nĩguo ũhũthĩkaga gũkinyanĩria kĩoho kĩa arutwo arĩa manyitĩkana na mahĩtia. Between mĩaka 12 na 14 years, between 12 na 14 years, vau nĩvo watho ugaga mũndũ ũcio abatiĩ gũpresumwo kana abatiĩ gwĩcirĩrua ndaĩ na kana ti mũndũ angĩka mahĩtia mau kĩo. Kũringana na wakiri Alexander Mũcangi, ona thengia wa mũrutwo kũnyitĩkana na mahĩtia ma ũragani abatiĩ gũkundĩkwo kĩoho gĩtakĩrĩtie mĩaka 3 thĩinĩ wa ceceni ya kũrũnga mĩtugo no ti njera ya andũ agima. Mwana ndabatiĩ gũpanishwa through custodial sentence. Custodial sentence nĩ ĩrĩa mwana ova kana ĩrĩa mũndũ wĩgucaga nĩ wovwo njera, unless nĩ Nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩtigarĩte gĩ kĩa mũico, nĩyo gĩtaga the last resort. Ĩndĩ ona kũhana oro ũguo, wakiri Mũcangi akiuga cira wa mũrutwo ũngĩkũrũria na akorwo akinyĩtie mĩaka 18 hĩndĩ ya gũtuĩrwo no atuĩrwo ta mũndũ mũgima. Wakora cira ĩrathira rĩrĩa mwana agire mũndũ mũgima. So in that case, varia witha tuge mwana ekire mavĩtia na mĩaka 14, no ti cira wa wathiĩ kavora kavora akinya mĩaka 19 nĩrĩo judgment irekwa vindi iyo agatuirwo ta mundu mugima na no aovwe ta mundu mugima. Na niguo kugirĩrĩria arutwo kũregenyũka kĩmĩtugo, thirikari ĩgĩthingatwo kũgathĩka mĩbango ya gũtaraga arutwo mahinda kwa mahinda, ũrĩa anyiti itemi marauga nĩ ũgũteithia kũrũnga mĩtugo ya arutwo arĩa maroneka kũra njĩra. Can we make counseling and maũndũ ma gũtaraga ciana citũ cukuru a mandatory affair in school? Whether nĩ gũkorwo tũrĩkoragwo na kiumia gĩa gũ-sensitize maũndũ ma discipline na way of channeling frustration cia ciana citũ harĩ school administration. Thirikari na arũgamĩrĩri a mathukuru makĩũrio kũhũthĩra ũgaacĩru na njĩra njagĩrĩru nĩguo kũhotomia ciĩko ta ici na mĩbango ya gũcina mathukuru ndĩhanĩkaga mũthenya ũmwe. Technically says there is a wedge, kana hena aciari arutani nĩ maraihĩrĩirie ciana, tondũ ko nĩ makuhĩrĩirie ciana nĩ kũngĩarĩ na kamũcene kana kaũndũ ta kau kaiguĩke nĩ karabangwo. Wendia wa ndawa cia kũrebia mathukuru-inĩ ũkĩgwetwo kũnyita itemi harĩ kuongerereka kwa ũhotomu wa mĩtugo, arutani makĩũrio kũigĩrĩrĩka makĩria. Tondũ drugs barons mangĩninwo rĩ, gũtirĩ ndawa ĩngĩonekana ya gũkinya cukuru. Tucoke twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩgetha ndawa icio cingĩre thĩinĩ wa cukuru rĩ, nĩgetha bangi ĩyo ĩingĩre thĩinĩ wa cukuru rĩ, ciana icio airĩtu acio rĩ, nũ ũrarehe bangi ĩyo thĩinĩ wa cukuru? Ũrĩa tũrakorwo ta nation tũrĩ na defiance ya everything, everything, gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩgĩkĩka wega, ona kĩrĩa kĩrekĩka gĩtũgune tũrauga to kĩega. Koguo ndĩmere ĩno reke itwĩtue ĩrĩ a national agenda ya gũkũria cukuru citũ cia ndĩ. Aciari nao magĩkuithio mũrigo wa gũkorwo nĩ matirikĩte ũreri wa ciana ciao gũkũ magĩkĩrĩra mawĩra mao na gũtirika ũreri. Andũ tũrĩ ta aciari tũbacĩtie, ũkona we are so busy gũthiĩ gwetha mbeca na no iria ciana cirĩhũthĩra. Niĩ ndoima rũcinĩ ndĩ ta mũtumia ndĩcoka nyũmba rĩngĩ thaa 3 nĩgetha at least I'm looking for money. Nĩ tondũ o mahinga nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo mentorship, na nĩ mathiaga na mbere na kũgeria kũrũnga ciana o kuma church school nginya brigade nginya youth-inĩ. Kanitha nĩ ĩgeretie na kanitha nĩ ĩgeretie gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya NCIC Kefa Nyamweya nĩateteire ũruti wa wĩra wa komishoni ĩyo, akiuga mĩhaka ya kĩwatho nĩyo ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria kwĩgucia kuoera ikinya a Kenya arĩa mararia ciugo cia rũmena na cingĩcũngĩra ngũĩ. Akĩaria na Inooro TV, Nyamweya orĩtie mbunge kũhĩtũkia watho wa NCIC mwaka wa 2025 nĩgetha kũmũhotithia kũruta wĩra kĩhinyio. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nĩaranire nake na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Kwa ihinda komishoni ya NCIC ĩkoretwo ĩkĩorotwo na ikundi cia gũtetera ihoto gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga nĩ ĩragonderera wĩra-inĩ wayo na njĩra ya kwaga gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho o ateti ona kana mũkenya wothe ũrĩa ũraria ciugo cia rũmena. Na twarora ũguo tũrĩ ta Kenya tũtiganĩrĩte kana tũtiraiganĩra na ũrĩa kamĩtĩ ĩno ya NCIC ĩraruta wĩra, tondũ gukoretwo makoretwo tuo makiaria no rutiona mundu andu matacokirio makinya. They are just backing but they are not biting. Gĩtĩ mwerũ wa kamĩtĩ ĩyo ndagĩtarĩ Kefa Nyamweya agĩtetera komishoni ĩyo augĩte ũruti wa wĩra wa NCIC ũrekũrũria kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya kĩwatho, kuona marĩkia gũtabania ũthuthuria maneanaga maumĩrĩra ma ũthuthuria obici-inĩ cia director wa thitango cia mũingĩ ODPP na ũrĩa ũtuaga matua kana ca nĩ ũkũhandwo igoti-inĩ. All that narratives are as a result of being strict when it comes to investigation, make sure we are within the law and make sure that our cases have got facts. There must be evidence. Our cases must be evidence-based and not emotionally or politically based. Kũrĩ ũguo Nyamweya augĩte atĩ komishoni ĩyo ti magego yagĩte, ĩndĩ harĩ bata kũhetũkio kwa watho wa NCIC wa mwaka wa 2025 na ũrĩa ũkũhotithia komishoni ĩyo gũkinyũkagia makinya ma kĩwatho marĩa yathĩrĩirwo gĩgatiba. We have the 2025 Amendment Bill This amendment bill is actually to align NCIC with the 2010 Constitution. Na ciĩgiĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 Nyamweya augĩte marĩ mũbango-inĩ wa gũthondeka mĩtaratara ya kamĩtĩ ĩyo nĩrĩa ĩgũtũmĩka kũramata ateti na arĩa mangĩgeria kũhunjia rũmena bũrũri-inĩ. We want to making sure that we don't allow the political actors to balkanize the country along tribal lines. We want to make sure that our people rejects any politician that preaches hate or that speaks hate or balkanizes along tribal clanism lines, etc. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mwĩroreri wa Inooro TV, hihi we nĩ wĩtigĩrĩte kuona kĩmbu? Na angĩkorwo nĩ ũciĩtigĩrĩte rĩ, ũciĩtigĩrĩte nĩkĩ? Ũmũthĩ twĩna tabarĩra ya mwanya harĩa tũrathoma mawega ma ciĩmbu mĩgũnda-inĩ itũ, arĩa nĩ hamwe na kũhũrana na tũtambi noguo gũcũngĩrĩria magetha mĩgũnda-inĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma Moro Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aranĩirie na mũtaaramu wa mĩtĩ ũrĩa ũtarĩirie mawega ma ciĩmbu mĩgũnda-inĩ, kuona citikoragwo na ũgwati o wothe kũrĩ andũ ona thengia ya mawĩtĩkio ngũrani marĩa mũingĩ ũkoragwo namo megiĩ ciĩmbu. Ĩ hihi we rĩrĩa wona kĩmbu wĩkaga atĩa? Niĩ kĩrĩa ndĩtigĩrĩte gũkũ thĩ nĩ kĩmbu, tondũ ingĩkĩona harĩa ngũikarĩte thĩ njũkĩraga nganjia kũribariba nguo iria nyuma nacio gũtigakorwo he kĩngĩ gĩkũndambĩte. Ndĩ thithi mũno wa kĩmbu. Ndĩtigĩrĩte kĩmbu no ti mũno, no kĩmbu ndĩgĩtigĩte nĩ thura yakĩo, tondũ thura ĩyo ĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩ njũru mũno ndamĩona, nĩkĩo gĩtũmaga ndĩgĩtigĩre. O mũndũ akĩheana itũmi ciake cia kũmena kana gwĩtigĩra kĩmbu. Ndiũĩ kana nĩ walking style ũguo gĩthiaga na gũcenjacenjia marangi na ũguo gĩtambaga, niĩ gĩtinjakaga ona hanini. Kũrĩ aingĩ rĩrĩa mona ciĩmbu macionaga cirĩ cia ũgwati, ĩndĩ kũrĩ angĩ maciona mĩgũnda-inĩ yao macionaga cirĩ cia ũguni, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthoma mawega ma ciĩmbu mũgũnda-inĩ waku. Nĩ itũmi ici itũmĩte twenjere makĩria ciĩgiĩ kĩmbu, tũkĩenda kũmenya itũmi rĩakĩo mĩgũnda-inĩ. Ici tũgĩthererio nĩ mũtaaramu wa mĩtĩ Patrick Njoroge wa Kariũki, ũrĩa ũĩ moguni ma ciĩmbu mĩgũnda-inĩ. Ndĩ mũkenu nĩ kwarĩrĩria ũhoro wa kĩũmbe gĩkoretwo gĩkĩonekana ta gĩtarĩ gĩa bata, no nĩ kĩũmbe gĩkoretwo gĩgĩteithia arĩmi na njĩra nene. Gwata hakinya nĩ he tũtambi tũrĩa arĩmi maremagwo nĩ gũtũnina makĩhũthĩra ndawa imwe ciacio, tondũ tũmwe nĩ tũkũmbũka, tũngĩ nĩ tũrarũga, kwa hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũhũra ndawa gakakĩũra. Njoroge akiuga aingĩ nĩ marĩ mawĩtĩkio maingĩ megiĩ ciĩmbu, harĩa mateanĩirie akiuga nĩ mahĩtũke nĩ mahinda. Na nĩ nyonete mũndũ wothe angĩnyona ndĩna kĩmbu eciragia nĩ ũkũigua akiuga wĩ mũrogi, anga kĩ ciathiĩ ciaikũrũkia, no ndarĩ akũnyita ũrogete mũndũ. No rekei ndĩkĩmwĩre kĩmbu gĩtikoragwo nĩ kĩhũcicagwo na maũndũ macio nĩ tondũ tu nĩ gĩcenjagia rangi, no ũcio nĩguo muonere ũrĩa namba nene itũ ya Kenya na ingiuga Africans, tondũ ithuĩ nĩithuĩ twĩ meciria macio. No ũngĩrora mabũrũri marĩa mangĩ ta mathũngũ macionaga nginya ciĩ pet, nĩ egũkĩrĩithia gwake ta ũrĩa ũngĩrĩithia kagui, ũrĩa ũngĩrĩithia ngũkũ, nĩ gũkorwo kĩmbu kĩu hĩndĩ ĩrĩa kĩracenjia thura harĩ ye ti ũgwati kĩrarehe. Koguo hĩndĩ ĩrĩa kĩahũcicĩtwo na maũndũ ma ũchawi, maũndũ matarĩ ma ũngai, nĩkĩo gĩtũmaga kĩmenwo. Ũndũ ũcio ũngĩ ithuĩ twĩ guoya mũno, tondũ twĩtigagĩra kĩrĩa tũgĩtigagĩra nĩ kwaga gũkĩmenya mũmbĩre wakĩo, no ti tondũ nĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩtigĩrwo. Tondũ angĩkorwo nĩ mũgũkĩona harĩa ndĩrakĩnyita ndĩkĩnyitaga na gĩtinjĩkaga ũndũ, ona njigua angĩ makiuga atĩ kĩigĩrĩrwo mũtwe nĩ kĩnyitaga njuĩrĩ, ũcio ti ũhoro wa ma. Nĩ ndĩkĩigagĩra na gĩtirĩ gĩa kwamĩra mũtwe ũyũ wakwa. Na kũrĩ arĩa maugaga ciĩmbu nĩ cirũmanaga na nĩ cirĩ thumu, Njoroge augĩte citirũmanaga, akĩũria arĩa macionaga cirĩ ũgwati gũcenjia mwĩcirĩrie wao na gwĩthema gũciũragaga rĩrĩa maciona mĩgũnda-inĩ yao. Kĩo ũmenye hĩndĩ ĩrĩa wakĩoya nĩ gĩcenjagia, nĩ tondũ nĩ kĩũmbĩtwo kĩna icio toxins thĩinĩ wa mwĩrĩ iria kĩngĩcihũthĩra gũtuĩka thumu nĩgetha gĩtigĩrwo nĩ mũndũ wothe agĩkĩrĩa. No we ũgĩkĩnyita gĩtirĩ thumu, gĩtingĩkũrũma gĩgwĩkĩre thumu, koguo ndũbatiĩ gũgĩtigĩra na njĩra o yothe. Koguo nĩ kĩmbu ingĩona kĩũragĩtwo nĩ njiguaga ndĩna ruo rũingĩ mũno ngoro, na ingĩenda kwĩra arĩa macionaga makĩonaga magakĩũraga, kĩmbu hĩndĩ yothe ona we wakĩona Menya gĩkoragwo ĩkĩmainda its own business, ĩ kana gĩkoragwo gĩgĩciria maũndũ makĩo. We nĩwe ũreciria ũhoro wakĩo na nĩkĩo we wakĩona wetigĩra. Koguo we wakĩona reke oguo kĩreciria ũhoro wa maũndũ makĩo gũthiĩ gwetha tũtambi gĩtũrĩe rĩ, tiga gũkĩũraga, tondũ hĩndĩ ĩrĩa we wakĩũraga wetĩkĩria nginya onawe tũtambi tũrĩa tũru thĩinĩ wa mũgũnda waku kwenderea gũkorwo tũgĩciarana ta tũ white fly, tũ fruit fly na tũtambi tũrĩa tũngĩ o tuothe twĩ mũgũnda. Na we rĩrĩa warĩkia gũkĩũraga rĩ, no tũrĩcemania nawe kũrĩa taũni ũkĩgũra ndawa cia tũtambi. Ciĩmbu cirĩ na moguni maingĩ mĩgũnda-inĩ itũ, hamwe namo arĩ kũrũa na tũtambi tũrĩa tũrĩaga mĩmera. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩbunja, Moro, kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tikana no nguhĩrĩrie ki ona hanini, ona hanini. Aya, kũngĩ nakuo nĩ atĩ kaingĩ rĩrĩa kwagwetwo bata wa gũcokia rũĩ mũkaro bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ, ũndũ ũrĩa ũkaga meciria-inĩ ma aingĩ nĩ itemi rĩa ndundu ya athuri a kĩama kĩama harĩ kũheana kĩrĩra na gũtabania magongona kana ikundi ingĩ ikoragwo cirĩ cia athuri. Ti aingĩ maririkanaga itemi rĩa atumia a Nyakĩnyua harĩ kũrũmĩrĩra mĩtugo na ũndũire wa Agĩkũyũ. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ acerire gĩkundi kĩa aini a nyĩmbo cia ũndũire kũrĩa mwena wa Mĩrangi-inĩ Nyakĩnyua kuma kũrĩa mwena wa Karau Nyandarua, na akaharĩria riboti ya mwanya ĩgiĩ itemi rĩao harĩ kũrĩmĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Mwena wa gwa Kĩongo Mĩrangi-inĩ Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, gĩkundi kĩa aini kĩa Mĩrangi-inĩ Nyakĩnyua gĩtũnganaga o mweri rita rĩmwe kwĩruta nyĩmbo citiganĩte cia kĩndũire na iria macokaga kũina mambũra-inĩ matiganĩte matũũra-inĩ ona ũkũngũĩri-inĩ wa thigũkũ cia kĩbũrũri. Mwanjĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ Egidia Njeri augĩte nĩ metagwo mambũra-inĩ matiganĩte ma matũũra-inĩ na ma kĩbũrũri kũrĩa rĩu mahotete gwĩkũria na makagĩa mweke wa kũrũgamagĩrĩra kaunti ya Nyandarua macinda-inĩ ma kĩndũire gĩkĩro-inĩ gĩa kaunti. Nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere ũtungata-inĩ kana ta mwere mũndũ ũrĩa ũtongoria gĩkundi gĩkĩ na njĩra ya kũina tondũ ndĩ mũini. Nĩ tũkoragwo tũgĩthiĩ maũndũ-inĩ megiĩ bũrũri rĩrĩa kwĩna public functions. Mũikarĩri gĩtĩ Lucy Gakai atarĩirie atĩ gũtukania atumia a marika matiganĩte nĩ kũmahotithĩtie kũrĩmĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ kũhĩtũkĩra nyĩmbo, marebeta kĩrĩra na kũruga irio cia kĩndũire cia Mũgĩkũyũ ona gũtuĩka matiagĩte mĩhĩnga ĩmagũmagĩra. Nĩ tũkoragwo na challenges thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ nĩ tondũ acio maumaga kũnene, nĩ twagaga rĩngĩ tigiti, nĩ tũthiaga kũndũ tũkaga nginya mbeca na tũtirĩ twakua ngoro. Nĩ tũiguaga o gũthiĩ na mbere tondũ gĩkundi gĩkĩ gitũ twambĩrĩirie tene tũnyitane tũbundithie atumia aya, mũndũ wĩna mũthuri agaikara arũmĩtie mũthuri wake nĩgetha bũrũri ũgathiĩ na mbere. Kuma gĩkundi kĩu gĩathondekwo mwaka-inĩ wa 2009, namba ya amemba ĩthiĩte na mbere yongererekete. Mũigi kĩgĩna Jane Wambui akiuga nĩ magucagĩrĩria andũ na njĩra nene rĩrĩa maracanjamũra andũ magongona-inĩ ta ma rũracio na ngurario. Tondũ habatarania nĩ twĩtagwo tũgathiĩ tũka entertain mĩcemanio, twĩtagwo nĩ andũ othe. Ũrĩa wabatara gũthondekerwo kĩrĩa kĩgongona gĩake nĩ atwĩtaga, tũgathiĩ tũgathondeka na tũgakorwo tũiguanĩte. Ken Njirũ ũrĩa nĩ mũtungi nyĩmbo cia kĩndũire nĩ ũmwe gatagatĩ ka makĩria ma arũme 10 arĩa nĩ amemba a gĩkundi gĩkĩ na nĩ mateithĩrĩirie na njĩra nene kũgarũra mĩtugo ya mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ. Tũbataraga nyĩmbo cia kanitha, ũguo ngoragwo ndĩ mwarimũ wa kũmathomithia nyĩmbo icio, na ndikoragwo ndĩ nyiki, nĩ tũkoragwo tũrĩ na athuri angĩ ta 10 na nĩgetha tũhote gũthomithia nginya anake aya anini nĩgetha mahote onao kũrũnga mĩtugo. Amemba a gĩkundi gĩkĩ kĩa Nyakĩnyua matarĩirie atĩ bata wao mũnene wa gũkorwo magĩtabania nyĩmbo citiganĩte cia ũndũire nĩ gũtigĩrĩra nĩ marĩmĩra ũndũire wao na arĩ njiarwa iria ciroka ona iria cirĩ ho cikorwo cigĩkindĩra ũndũire wao nĩguo ndũkanae kũriganĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mĩrangi-inĩ kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ahũri biacara ya gũtumana njuĩrĩ taũni-inĩ ya Thika nĩ marutĩirwo mũkana mũhiũ nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu kumana na gũkorwo na mũtugo wa gũteaga gĩko kĩa njuĩrĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara. Mũhũri biacara ũmwe Ona nĩ arĩkĩtie gũikio ngono hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtheria itũra rĩa Majengo Thika, tũrĩa Moses Ngigi aratarĩria. Mũhũri biacara ũmwe wa kũramana njuĩrĩ nduka-inĩ ya saruni nĩ aikĩtio ngono nĩ maabithaa a marĩa matũrigicĩirie kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, agĩkuruhanio na gũte gĩko kĩa njuĩrĩ barabara-inĩ cia Thika taũni. No watho ũrĩa mategũtĩĩte ũrĩa ndakora na nĩwamakia mũno nĩ wĩra wa nĩ gĩko, nĩ gũikia gĩko barabara-inĩ, na ti wĩra wa thirikari gũka gũgũthereria gwaku nyũmba, na ti wĩra wa thirikari gũka gũgũthereria harĩu haku nja we nĩwe. No rĩu andũ aingĩ gũkũ amwe matuĩte barabara nĩho marĩikagia gĩko, na nĩ twa ihinda nene mũno tũgĩtheria haha, na nĩ twageria gũgĩthomithia amwe no makĩrĩ arĩa metagwo mbũramatũ, ona he ũmwe tũhana ta gũturuma, no nĩ twakĩmũnyita nĩgetha na ithuĩ tũkĩmũthomithie, tũkũmwarĩria kahora kahora tũmwĩre ũguo tiguo gũikaraga. Ene nduka ici cia saruni makĩũrio kũigaga gĩko kĩao hamwe handũ ha kũhurunjaga barabara-inĩ. Sababu ya kusafisha mazingira, usafi inaanzia na sisi, tusafishe manyumba zetu, na usafi inaanzia na wewe ambaye uko pale nyumbani. Ukiwa na uchafu ama takataka usije tupa nje, weka mahali, weka nje mahali watu wa kaunti watakuja waiokote. Koguo mundu wothe ena jukumu ya gutheria haria aikarite na acoke maranirie na neighbor matherie hau hothe. Hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na ũtheru, mĩrimũ mĩingĩ ta ĩrĩa ĩtagwo waterborne disease kana airborne disease nĩ ĩthiraga. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mũbango wa gũtheria itũra rĩa Majengo Thika, mũbango ũrĩa Kiambu ĩranyitanĩra na anyiti itemi matiganĩte. Atĩ ũrĩa umaga hau haku nja ũgate takataka, tũtirenda maũndũ ta mau, tũrenda andũ makorwo responsible nĩ ũrĩa mara dispose, tondũ nĩ tũĩ gĩko gĩkĩ nĩkĩo kĩroka ciana citũ cikahutia na cigoka nginya cikarwara. Koguo twĩ haha nĩ tũramenya atĩ gĩko kĩrĩa gĩ gũkũ bado in a way nĩ responsibility ya arutwo arĩa tũkoragwo nao, na nĩkĩo tugĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũka nĩgetha tũnyitanĩre na the Kiambu County magĩtuĩka a gũtheria itũra rĩrĩ rĩa Thika. Ũtheru nĩ kĩndũ gĩa bata matũra-inĩ mũno mũno harĩa mũndũ araikara. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ ateteire itacũkia rĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a gwaka mocarĩ thibitarĩ-inĩ itiganĩte, akiuga hamwe na kũrehe ũtungata ũyũ hakuhĩ na mũingĩ, ũndũ ũyũ ũrakinyanĩrio nĩguo kũhotithia thibitarĩ imwe kwambatĩrio ikĩro ituĩke level 4. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, Kang'ata aigĩte thibitarĩ nyingĩ Murang'a ikoretwo cicikaro ikoretwo cigĩikaro gĩa thĩ, kuona itikinyanĩirie motungata ta maya ma mocarĩ hamwe na mangĩ kũringana na rũhonge rũrĩa rũthũrimaga mathibitarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Thibitarĩ nyingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a itikoretwo na motungata ma kũiga andũ rĩrĩa mahurũka kana mocarĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga andũ mohe thabarĩ ndaya gũcaria motungata maya kũrĩa marĩ. Kĩrwara tũramĩhingũra Kĩgumo ica ikuhĩ. In fact nĩ ndĩku Kĩgumo ĩtigarĩtie staff, nĩ tũkuongerera mortician tũmĩhingũre in the next 2 weeks, na mocarĩ ingĩ citũ nĩgetha ona andũ arĩa mahurũkĩte, andũ aingĩ tarĩu kuge kũndũ ta Kĩgumo mũndũ ahurũka no mũtwarire Murang'a. Gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩcũngĩrĩirie thirikari ya kaunti ya Murang'a gwaka na kũhingũra mocarĩ thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Kũringana na gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata, thibitarĩ nyingĩ citũire cirĩ gĩkĩro gĩa thĩ, na kũringana na rũhonge rũrĩa rũthũrimaga mathibitarĩ bũrũri-inĩ nĩguo mambatĩrio gĩkĩro kĩa level 4, motungata ma mocarĩ hamwe na mangĩ no nginya makorwo makĩheanwo. Thibitarĩ citũ nene nyingĩ itikoragwo ci level 4 kĩmabuku, tondũ Kenya Medical Council yũkaga na list ĩgatik, yona hena mocarĩ ĩgekĩra tick, yaga mũkaga kwambatĩrio, meaning level 3 no mwaka mũrĩhe in cash services imwe, rĩu nĩgetha ĩtuĩke level 4 no mwaka tũgĩe na mocarĩ. Kang'ata aheanĩte ici hĩndĩ ya kũhingũra thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa dispensary ĩrĩa nĩ ya 71 itũũra-inĩ rĩa Ngoe-inĩ ward-inĩ ya Kanyanya-inĩ. Na andũ a gũkũ Ngoe-inĩ nĩ makenete mũno, ona niĩ ta MCA ndĩ mũkenu tondũ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo itũũra rĩrĩ rĩtirĩ rĩakorwo na thibitarĩ, na andũ aya mathiaga kũndũ kũnene mũno magĩetha ũtungata wa ũrigitani, no mũthenya wa ũmũthĩ kuma ũmũthĩ marĩheagwo ndawa haha, mũndũ aigua ũru akagĩa na first aid haha, Ona agĩcoka kũribawo thibitarĩ nene, andũ aitũ tũrĩmathondekagĩra gũkũ. MCA wa wodi ĩno Grace Nduta hamwe na mũingĩ makiuga thibitarĩ ũyũ ũgũkorwo ũrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ amu marohaga thabarĩ ndaya gũthiĩ gwetha motungata rĩrĩa mũndũ arwara. Nĩ kwanarwarĩra andũ gũkũ gĩcagi, tũkaga ũhoti rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ pressure nĩ mũnyitire mũno makĩria, tũkaga rĩngĩ na rĩngĩ ũhoti wa gũteng'era kanyenya-inĩ, na rĩu tũrĩ haha andũ acio nĩ marĩcugurĩkagĩrwo na ihenya tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ pressure igũrũ. Ya thirikari ya county ĩthiĩ na mbere na kũrora ũgima wa mwĩrĩ ona to itũũra rĩrĩ nĩ nginya ũhoro wa Kenyans. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ngowe-inĩ kanyanya-inĩ ka Ngĩma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Wewe ndoa hii kitu inanichafua. Igatinga wega kana ume. Gaka ndingĩtiga nĩ tũthiĩ ngamuonie wĩra wako. Kũndũ nĩ gũkũ gwa kahinda ka mĩaka 8 rĩu ngoretwo ngĩtinangia ngatinangia mathogora ma buroti gũkũ Top Care, na nĩkĩo aikari aingĩ a gũkũ Juja na Joska magũrĩte buroti na Top Care. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000 na kuo gũkũ Joska Kagudo Road tũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000 only. Tũcerera Ruiru Town kana Ruai Plaza kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Ũkathika Institute of Business Studies ũmũthĩ nĩ ũretha kothi ĩngĩgũteithia mĩeke-inĩ ya mawĩra. Tips College tũrakũhe kanya ũtakerira ga gũthomera kothi ĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi ingĩ nyingĩ irendeka thoko-inĩ. To gũthiĩ kĩrathi tu, ĩndĩ kwĩna practicals, trips cia mathomo, mentorship na mĩeke ya attachment. Tips College, the highway to future success. Mũrango no nĩ ũĩ rĩu harĩa thĩ wa mũrango nĩ harĩ na kamwanya kanini. Mzae. Noma. Ugali na slap. Dola ni vibe. Kitu shwari. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kaingĩ nĩ rĩrĩa ngurubu cia gĩũteti cia nenda-inĩ ihũthĩkaga ta kĩharo kĩa ũteti kĩa arũmĩrĩri na ateti ngũrani kũhũhania na rĩmwe gũikanĩrio mĩario ya irumi. Ĩndĩ ngurubu ĩmwe ya nenda wodi-inĩ ya Kahumbu Kĩgumo Murang'a thengia ya kwaria cioteti nenda-inĩ macokaga gũka hamwe na kũhothania nĩguo kũnyitanĩra na arĩa matehotete wodi-inĩ ĩyo. Na toria Joseph Wachira aratarĩria nĩ ũhoro ũgucĩrĩirie nginyagia ikundi cia ũteithio nĩguo kũmahũra njeki itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria arĩa othe matehotete. Mĩaka mĩnini mĩthiru nĩrĩ andũ ethĩ kahĩri kuma wodi-inĩ ya Kahumbu ĩrĩa ĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo Murang'a manjĩrĩirie ngurubu nini nenda-inĩ cia WhatsApp na Facebook o ũguo ta itherũ na makĩmĩhe rĩtwa Kahumbu Must Shine. Na hĩndĩ ĩyo rĩciria rĩa mbere rĩarĩ rĩa kũheaga amemba baratha ya kwarĩrĩria ũteti wa gũkũ Kahumbu Murang'a na nginyagia ũteti wa bũrũri. Koguo rĩ tugaga kĩrĩa twĩ nakĩo tukagayana na no thutha ũyũ thutha wa amemba acio kũingĩha mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ Edwin Njũgũna akoretwo akĩmacokanĩrĩria makehotha na gũcerera bamĩrĩ iria itehotete gũkũ Kahumbu. Nĩ twahota gũcerera mĩciĩ ĩtandatũ na twambĩrĩrie kũndũ gwĩtagwo Matũra-inĩ, twacoka twathiĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthima, twathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kagũndũ-inĩ na twathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩanjũgũ. Na rĩu haha tũrarĩkĩria handũ hetagwo Mbogo-inĩ nĩ gwakĩra twakĩire tũgakĩra ũmwe wĩna bamĩrĩ wĩtagwo Kang'ethe wĩna ciana cina mawathe. Kumwe macerete na ũteithio arĩ mwena wa Gĩthima gwa cũcũ Jane Wanjikũ ũrĩa gacũcũ gake ga kamwana ka mĩaka 12 gaciarirwo na thĩna wa gũthiĩ na kwaria. Hakuhĩ ciringi 30,000 o mweri tondũ nĩ arahũthĩra pampa, nĩ arahũthĩra irio njega irabatarĩkana, nĩ arahũthĩra thabarĩ ĩyo ya gũthiĩ therapy na gũcoka. Mwena wa Kaharĩro nakuo magĩcerera Eunice Wanjikũ ũrĩa mũthuriwe Peter Mwangi erĩga kũragwo nĩ ituĩka na nyũmba yao ĩkĩmomoka kũrĩa rĩu Eunice atigĩtwo akĩrera ciana ciao e wika. Thaa ici tũtirĩ gĩa kũrĩa gĩa kũnyua no kwario thĩna no kũhoka Ngai. Koguo ithuĩ tũkĩhoya ciana ciakwa cithome na nyone handũ ngĩkomagia ciana ciakwa tondũ na haha nĩ kwĩnyiria gũkoma tondũ nĩ kũraura. Na nĩ ũrũmwe ũrĩa rĩu ona ũgucĩrĩirie ikundi cia kũheana ũteithio ta Ahadi Kenya. Atongoria gũkũ ta Senator Veronica Maina ũrĩa ũhikĩte gũkũ Kahumbu rĩu othe makĩnyitanĩra na gwakĩra bamĩrĩ ĩngĩ ya John Kang'ethe. Tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Edwin wa Kaharĩro hamwe na Kahumbu Must Shine arĩa maratongoretie mradi ũyũ. Niĩ njũkire kũmanyita moko na nĩ twaheana itangi gũkũ nĩgetha ona wĩra ũcio warutwo ũgĩtuĩka wa kũgacĩra. Edwin wakire mundu uyu kiaga kia nguku nie ni ngukuhe nguku 100 njoke ni ngukuhe 100,000. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩu kĩa Ahadi Kenya Stanley Kamau ohoete kanya kau kwanĩrĩra kũrika ũteti-inĩ thutha wa mĩaka mĩingĩ ya kũruta ndutu na gũteithia arĩa matehotete. Thurwo mũnanda thurwo mũna mwanjĩra thiĩ na mbere na kũruta maũndũ mangĩ thiĩ na mbere. Mwĩhoko wao nĩ atĩ kĩroto gĩa kũgacĩrithia itũũra rĩao nĩ gĩgũkinyanĩra na nenda nĩ ikũhũthĩka ona makĩria kũnyitithania andũ a wendi mwega na ona arĩa marĩ kũraya na mĩciĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahumbu Kĩgumo mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira. Rĩu mũrĩmi wa makadamia gũkũ bũrũri-inĩ aya kũgĩa na mwĩhoko ũrĩmi-inĩ ũyũ thutha wa thirikari kwĩranĩra atĩ no ĩhingũre thoko ya wendia wa makadamia makendagia meheretio gĩcunjĩ-inĩ kĩa watho kĩa mĩmera ya gĩcibaũ kĩa 43 kĩrĩa amemba a kĩama gĩkĩ maretĩkanĩria atĩ watho ũcio ũngĩthengio kaimana makadamia no makorwo makĩendio mamirioni ma mbeca nja wa bũrũri. Amemba gĩkundi kĩa arĩmi na endia makadamia kuma kaunti-inĩ 7 cia Mount Kenya nĩ matũgĩrĩtie itua rĩa thirikari rĩa kwanĩrĩra atĩ thoko ya makadamia marĩa matarĩ maragũrwo nĩ ĩkũhingũrwo, makiuga atĩ ũũ nĩ ũndũ makoretwo metereire. Amemba aya arĩa makoretwo magĩtetia minista kumana na kwaga gwa gũthikĩrĩria kwa makaya mao maugĩte atĩ mũigana wa tani mirioni 25 cia makadamia cia makĩria ma birioni 5 ikoretwo mathito-inĩ itendetio kumana na gĩcunjĩ kĩa watho wa 43. Niĩ ndamwĩrĩte makadamia marĩa matarĩ magũre nĩ 25,000 metric tons na ngĩikara ndĩ na that record nĩ tũracokire tũretwo mweri 3 kũrĩa gwa Kari tũrĩ na andũ Agriculture Food Authority na arĩa matũmirwo field mathabu mao maroiga nĩ tani 18,000 ũguo twatigania na tani 7,000 na mata makadamia macio magũrĩtwo na bei ĩrĩa waziri augaga ya ciringi 100 icio nĩ 2.5 billion. Marenda kweherio kwa watho ũcio kaimana na nĩguo arĩmi mahote kwendia makadamia mao mabũrũri-inĩ ma China na Russia kũrĩa kwĩna thoko nene. President no athire China sometimes a few months ago akĩthiĩ magĩcemania na Ministry of Trade ya China magĩtĩkania all the agricultural produce indo ciothe tũrĩmaga mĩgũnda yetu ni ikathira kwa China gũtena tax wanai ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ. Gĩtũmi kĩu nĩ gĩgũtũma ngandamia ĩgĩe mbei ya thogora wa igũrũ na ĩkaumaga makĩria ma ciringi 100 kwĩ mũrĩmi. Maugĩte atĩ thutha wa kũgĩa na gĩikaro na minista Kagwe na rũhonge rwa AFA nĩ maiguanĩirie atĩ makadamia marĩa me thito-inĩ nĩ magũkorwo makĩendio na nĩguo kũnyihia mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo kuo. Thirikari ĩbatiĩ kũingĩra karĩgatĩ ĩtũtũmĩre ndawa cia kũbubĩra mĩkandamia ĩyo nĩguo at least ngandamia itigakorwo ikĩgĩa kĩgunyũ kĩngĩ itikagĩe kĩgunyũ kĩngĩ na yakinya kũrĩa factory ĩkagũragwo ĩ kĩndũ kĩega. Tũngĩboya rĩu arĩa maragũra we waroria quality ngandamia yabĩtũka ikĩro ciaku wotigwo nyarithia Ucoke ũscan kĩwe. Kahinda-inĩ o kau arĩmi aya nĩmareganĩte na mũbango wa kwambĩrĩria gwa thathaitĩ cia arĩmi a makandamia, makiuga atĩ ona tene ciakoragwo irio kuona itiateithagia mũrĩmi. Section 43 no tũgũtindĩkana nayo nĩgetha mũrĩmi wa makadamia akorwo ahana mũrĩmi wa kahũa, tondũ nĩ kũrĩ andũ matwaraga kahũa thĩinĩ wa cooperative society na nĩ kũrĩ angĩ magũraga marĩ private company. Koguo makadamia nĩ matige gwĩkĩrĩrwo watho, tondũ makadamia nĩ kuo mũrĩmi ateithĩkagĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. President William Ruto nĩ atugĩte amemba 32 a kĩrabu kĩa Gor Mahia na mũigana wa ciringi 100,000 o mũndũ thutha wa kĩrabu gĩkĩ kũinũkia gĩkombe kĩa rigi ya KPL. President Ruto arĩire itua rĩrĩ ũmũthĩ rĩrĩa amemba othe a kĩrabu gĩkĩ mamũtwarĩire gĩkombe gĩkĩ thingira-inĩ wa Iregi gũkũ Nairobi. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri nĩ atũgĩrĩtie athaki a Kogalo akiuga wĩrutanĩria wao na kwaga gũkua ngoro nĩkuo kũratũmire mainũkie gĩkombe gĩkĩ kĩmera gĩkĩ thutha wa gũte kĩmera gĩthiru kũrĩ kĩrabu-inĩ gĩa Kenya Police. Kĩrabu gĩkĩ rĩu kĩrarirũkia bendera ya Kenya mbĩtĩka-inĩ cia rigi ya irabu njorua cia gatagatĩ-inĩ ka Afrika. For your support, Mr. Beyond trophies and accolades, Gor Mahia continues to play a vital role in development of Kenyan football. The club contributes the highest number of players to Harambee Stars. You did it in the African Championships, and a clear testament to your determination and commitment to nurturing talent and strengthening our national team. As champions, you now carry the hopes of our nation into the CAF Championship League. We are confident that you will represent Kenya with pride, with courage and distinction, just as Gor Mahia has done throughout its storied history. Ateng'eri matanyihĩire 250 kuma mathukuru-inĩ 14 ma andũ kĩũmbe nĩ mahĩtanĩte mahenya-inĩ ma mathukuru kĩũmbe ma PIPSA marĩa matĩrĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Kasarani gũkũ Nairobi. Thutha wa mathako maya ma ndukũ igĩrĩ, thukuru wa Kĩanda nĩguo ũrĩkĩtie ũrĩ namba 1 thutha wa kũgĩa mindira nyingĩ cia ũhotani, ũgĩcokwo nĩ thukuru wa Kitengela International gũkũ thukuru wa Moli Children's Family ũkĩrĩkia ũrĩ namba 3. Itanya inene rĩa mahenya maya rĩrarĩ gũtambũra iheo cia mahenya iria cirĩ ngũrani na njĩra ya kũmahe handũ ha kuonania iheo ciao marĩ oro anini. Well done. Slow down, slow down, slow down. Slow down, you're done. So the turnout is very good, and also we anticipate for more such of the events because they are development sporting activities that are helping us to nurture the talents of the young kids. And also for us, PIPSA Kenya, we do many events like soccer, swimming. Yao is very, very, very bright. They are very committed, especially those who are coming from a young age. They are building their future in athletics, especially when they train and they come for these events. Kũngĩra kuonia atĩ Enoch Kipkemboi niwe mũhotani wa ihenya rĩa kilomita 42 rĩa Nairobi City Marathon ikereka-inĩ rĩa gatano, agĩcokwo nĩ Robert Kwambai nake Shadrack Kuduio arĩkia arĩ namba 3. Enoch ahũthĩrire ihinda rĩa mathaa 2 ndagĩka 9 na sekondi 32 kũrĩkia ihenya rĩrĩ. Gũkũ mwena-inĩ wa airĩtu, Joy Kemuma nĩwe ũhotanire thutha wa kũrĩkia ihenya rĩa kilomita ĩno akĩhũthĩra oro ihinda rĩa mathaa 2 ndagĩka 27 na sekondi 46. Nake Jacinta arĩkia arĩ namba 2 gũkũ nake Nancy Cheplet akiganania na kurikia ari namba 3. Ahotani matugirwo na ciringi milioni 3.5 mahenya-inĩ maria macũngĩrĩirie ateng'eri manyiheire matanyiheire 17,000. Numbers were more than last year. We had more than 17,000 participants. And of course, the times you have seen, the winning time for the men is 2 hours, 9 minutes and something. The women also 2 hours, 27, this high altitude. But the good thing is the weather is beautiful today. It is good for a marathon. And I'm sure this is really a fantastic event. It's growing every year. We want to continue that way. And I believe next year we are going to shoot for maybe 30,000 people. Timu ya bũrũri ya arũme a gonya ya athaki mũgwanja o mwena Shujaa kĩmera-inĩ gĩũkĩte ĩgathaka o rĩngĩ rigi-inĩ ya division ya kerĩ thutha wa kwaga kũgĩa na tigiti wa kwambatĩra division ya mbere ona thutha wa kwaga kũhota ngucanio inya iria irathakĩte na hau kabere. Shujaa nĩyo yandĩkithĩtie ũhotani wa points 23 kwa 7 ĩgĩthaka na Uruguay harĩ ngucanio ya gwetha mũhotani wa namba 11 na yahũra njeki mwĩhoko wa kwambatĩrio gĩkĩro-inĩ hĩndĩ ya mwĩhoko ũyũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũrĩa yetereire wa kana kũrĩa mwena wa USA. Who was on his shoulder, and it's all communication. Great decoy out the back to create the space, but it all came from the hard 100% committed. Two more from in front, 7-0. Nĩ ngatho hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ. Ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhokera mahinda maku. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarũrũ wa Ng'ĩtũ, mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Gĩa na ũtukũ mwega. Mũrango no nĩ ũĩ rĩu harĩa thĩ wa mũrango nĩ harĩ na kamwanya kanini. Mzae. Noma. Ugali na slap. Dola ni vibe. Kitu shwari. Reke ngũbundithie kaũndũ kamwe ga gũkũ.